Manjĩrĩ gĩkĩ nĩ kĩhĩĩ na kĩrathiĩ gwĩtĩra mama irua. Nĩ gĩatigwo hĩ nĩ kĩmwe bukucu. Nĩ gĩatigwo hĩ gĩgũtuĩka rĩu kĩrenda gũtuĩka kĩ. Nĩenda gũkĩra gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Na gũkĩra kũu kwĩ bata mũno na kwarĩ bata mũno hĩndĩ itũ tiga rĩu ũguo nĩ gũthaka kũrathakwo. Kendigĩra mũthuri ũcio. He handũ wagweta, commissioner, wauga ũhoro wa kĩhĩ, wauga no nginya gĩke ũhĩ. Ta rĩu nawe mũthuri ũngĩ ndĩraiguire ũria ũrĩa ũngĩ, ĩ we rĩrĩa warĩ kĩhĩ wahanaga atĩa? Aramwĩra niĩ ndiarĩ mũru. Na nĩma angĩkorwo ndakĩrĩ mũru. Tũgĩgakinya mĩaka ĩno twĩnayo na commissioner nĩ agwĩkĩra ũhoro ũcio mũhũri rĩ, nĩ mathiko maigana ma ihĩĩ wathiĩte? Ihĩĩ gĩgakinya gũkua Manini mũno. To kĩragwa mũtĩ-inĩ gĩkagũtha thĩ, gĩkamenya ndathi kuga nĩ ngũire ndaunĩka kũgũrũ, nguongererwo mbara ĩngĩ. Gĩkamenya atĩrĩ, handũ ha njuge rĩ, reke njikare kũgũrũ gũkamenyeka gũkĩenda gũthũka, rĩu gĩkĩnyitwo gĩthiĩ gĩthondekwo. No tondũ nĩ kĩhĩĩ rĩ, gĩtingiuga. Kĩngĩthiĩ ũguo gĩthake, to ta ithuĩ twathiaga rĩngĩ tũgathiĩ kũhũrĩra mũbira ũyũ twohaga na mĩnyore tũkahũrĩra bara. Mũtumia agoka rĩngĩ ũkahũra mũbira na ndũkũmuonete, ũkamũhũra kĩraka. Agoka agagũcema, agakũnyita, agagũkunya, agakuoya igũrũ, agagũkunya, ũkaugĩrĩria, ũkaugĩrĩria. Ndũngĩthiĩ mũciĩ kuga nĩ ũrahũrirwo. Tondũ ũkwĩrwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo nyina wa mbogo nĩ arakũhũrire, nĩma nĩ ũkũhĩtĩtie. Ũkũhĩtĩtie, ũhũrwo nyingĩ. Koguo ũkongererwo, rĩu mũndũ akiraga tu. Nake nyina wa mbogo ũcio ũgũkũhũrĩte rĩu ndangĩaria, tondũ nĩ aramenya ndĩrakĩmũheire discipline. No ũngĩkĩria rĩngĩ nĩguo agoka mũciĩ auge na mũndũ ũgwĩtwo, ndĩ mũnini manjĩtaga Danieli. Mũndũ ũgwĩtwo Danieli rĩ, arorwo mũno tondũ ena mĩtugo mĩũru. Tondũ rĩu nĩ wakĩria. No rĩa mbere ndangĩgũthiĩ gũgũcuka tondũ nake nĩ akũhe discipline ya kũigana. Harĩ ũhoro ũcio commissioner arauga, na ithuĩ twaragia, nĩ niĩ director wa culture, ndĩ mũtonyi na ndĩ mũgongoni. Ũguo ũraigua kana, mwana, kĩhĩĩ, kahĩĩ, kairĩtu, mũirĩtu, mũndũ arathiĩ agakinya andũ agathiĩ njĩra yake. Mũirĩtu agera haha rĩ, akoragwo etereirwo nĩ nyina na hau mbere. Akĩragwo wambũi wa maitũ ĩnyitia mwehio wega ngakwendia kĩndũ kĩritũ. Icio rĩu nĩ ambĩrĩria kũmenyererwo raini ĩrĩkũ? Nake mwanake haha etereirwo nĩ ithe mwena ũrĩa, tondũ arakũra ahane ta ithe, ũyũ arakũra ahane ta nyina. Mwanake rĩrĩa ambĩrĩria gũthiĩ ũguo, rĩu etereirwo tondũ ĩyo nĩ njamba, na nĩkĩo tũrauga matige gwĩtwo child. Icio nĩ njamba, njamba cia rũrĩrĩ. Na nĩkĩo rĩu mwana ũcio arakũra akiuga, ũrakora nginya mũthuri mũgima biũ wĩna mĩaka 60 aretwo child. Nĩ boy child. Atĩ nĩ boy child. Atĩ boy child. Atĩ ma protectwo. Atĩrĩrĩ, mwanake ti wa kũprotectwo, ti wa kũgitĩrwo, nĩ wa kũgitĩra mũciĩ. Na nĩkĩo mũgĩkũyũ ugaga mũciĩ ũraga ngo ciaigĩrĩrwo makũmbĩ-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa twamonia hingo ciothe boy child, boy child, akinya mĩaka 40, boy child 50, boy child, rũrĩrĩ rwitũ no nginya rũgakorwo rwĩna thĩna. Na nĩkĩo wonaga ngemi citũ ithano cia kahĩĩ, he rũkemi rwa gatano rũrũ rwa ũcamba rũtahĩirwo mwana mũirĩtu ũyũ ũthire ũguo, tondũ ndarĩ na ũcamba, nĩ wa kũgitĩrwo. Kona ya kike agerete njĩra yake. Agerete njĩra yake, na hatirĩ hĩndĩ angĩtuĩka atĩ ũcio nĩ agathiĩ ita. No. Nĩkĩo rũkemi rũrĩa na kũngĩthiĩ atĩa ndangiugĩrwo. Ona tũngiuga tuge ngemi cia mũirĩtu, ona ũgerie kuga rwa gatano rũtingiuma, tondũ nĩ kũhĩtia ũrahĩtia tondũ ti rwake. Na nĩ na ti gũkũrenga rĩrĩ twĩ Sumarĩ. Nĩ ndoririe. Nĩ warĩ Billy Skokani na twĩ Afumando. kũrĩa Afumando, Bele Skokani. Na ngĩũria hingo ĩyo arĩ Lieutenant Colonel Jeff Nyaga, rĩu nĩ brigadier. Ngĩũria brigadier, ĩ tondũ twakinya Liboi twatiga atumia aya othe kambĩ ya jeshi Liboi Kenya. Akĩnjĩra kũrĩa tũtitwaraga atumia. Rĩu twakinya haha kũrĩa twathiĩ mbara. Nĩ njamba rĩu. Rĩu njamba citũ nĩcio ikũingĩra kũrĩa. Na nĩ jeshi. Nĩagweta kiugo haha kĩritũ mũno gĩtagwo ngo. Ngo kũigĩrĩrwo kĩ? Makũmbĩ-inĩ. Ti atumia makoragwo maigĩte icio na ti ciao. Aca. Nĩ ũkũnjĩtĩkĩria mũthuri. Sorry, ndaretwo ũtunya rũa. Noguo no rĩu haha tondũ ũguo nĩ wokĩra ho nĩ agweta ũguo. Reke njuge kiugo kĩritũ hanini. No njĩtĩkĩrie ndĩkĩrĩmĩre hanini. 1983 83 years haha Ukasi ikamba-inĩ rĩ ũgĩthiĩ na Garissa rĩ he gataũni getagwo Ukasi. Bandits magĩkora mũciĩ warĩ wa andũ nyũmba wa andũ 10 no mũthuri ndarĩ kuo mũciĩ ũmwe round. Makiuga mũtikuma makĩhũra rithathi ĩmwe igũrũ magĩcoka makĩambĩrĩria magĩcina nyũmba ĩyo kwambĩrĩria haha mũrango-inĩ. Family yothe ĩgĩcinĩrwo ĩgĩkuĩra kĩ thĩinĩ. Ndarĩ OP, Office of the President, twĩna ithe wa Nick Salat etagwo Isaac Salat nĩ warĩ Assistant Minister warĩ ritho rĩmwe. Tũkĩrwo tũthiĩ kuo nĩgetha tũthiĩ tũ introduce kambĩ nyinyi ya GSU na Mutisi Mutisi agĩka baratha nene mũno. Kĩrĩa kĩarĩ kĩnene mũno rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Isaac Salat augire atĩrĩ, ithe inyuĩ ti kamba ĩĩ arĩa maikagia mũhu igũrũ ũguo ũgoka ũkagũtha Arĩa mũkwendaga mũtwe ĩĩ mwambĩrĩrie kwĩgitĩra na mĩguĩ na kĩra mĩguĩ ĩyo. Na niĩ ndũraga ndĩ ndiũ ndĩratũraga heanaga marũa ona karũhiũ ka mũgĩkũyũ nĩgetha aige mũciĩ ka njora hakuhĩ kũmũnengera marũa ma raũ. The following year Kuria Kuria ĩrĩa ĩ South Nyanza Kuria makinyita jeshi la mũgambo acio anana mena mĩcinga. Mekire atĩa? Merire anake acio jeshi la mũgambo, wewe weka hiyo vijiti yenu chini otherwise nitalilisi hii mshale, nitakuweka mshale tondu mshale rĩ ndũ ndũgambaga. Makiiga makĩmũnyita othe ngĩrwo tũthiĩ na John King as a minister, the late John King, the late Salat, tũgĩthiĩ kuo kũmera thengio. Ngĩthiĩ kuona mĩguĩ ithuĩ twaigĩrĩrio mĩguĩ nĩkĩ? Njora tũkĩrwo tũtigakue. Ũronekana no maka rĩu tũcenjie na nĩkĩo ngwendaga gũkwĩra twĩke ũguo. Mzee Moi atwĩrĩte atereite tu nĩ DC aragĩria na PCs akĩmera kũrĩ andũ maheagwo wĩyathi na matiũmenyaga atĩ gakũkũ arega ngerekano ya gũgakohwo haha haha obaba gakaingĩra mbathi ya akamba gakinya Siaya rĩ gagakĩrekio gakohorwo ũtangĩkaringa gatingĩthiĩ handũ gagũikara hau. Gĩkuũ gitũ rĩ nĩ gĩkũrikwo kũringwo maita maingĩ mũno. Mĩguĩ rĩ no nyende mĩaka ĩrĩ ĩgũka o mũciĩ wa mũgĩkũyũ mwanake mũndũrũme mũthuri akorwo ena mĩguĩ mũciĩ wake. No ta Hassan kĩrĩa watho ndũkũri kwa kĩrĩa ndũkũri kwa yota tondũ gũtirĩ mbara no kwa kwĩgita tondũ kĩrĩa gĩatũmire gwĩkĩke ũguo nĩ watho wetagwo Native Arms Act 1918 ũkĩrwo ũkorwo bũrũri wothe na nĩmegwĩtĩkĩrio aya angĩ tiga nyũmba ya Gĩkũyũ nau Gema. Nĩ gema na ti gema yothe tondũ mbere nĩmetĩkĩririo mbere nĩmetĩkĩririo ũmũthĩ nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi we gwaku gĩkorwo ĩna mĩguĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩũka na bunduki kuo kana wĩkũ kana wĩkũ kana wĩkũ na tondũ tũtikwenda twĩrania ta twĩna mbara ya gasi ĩno rĩ ingĩra twĩhe mĩaka ĩrĩ na kũngĩkorwo we wĩna business no ũhote gũtũ import ĩrĩa ya sports tũrĩa tũigana ũguo import or buy o mũndũ wothe akorwo na kĩ na ke ngwĩre ona arĩa wonaga ta rĩu ũrĩa twĩrĩgĩte kũhũrwo gũkũ Lamu andũ 60 magĩkua kana kũrĩa kũngĩ kũngĩmenyekana andũ acio mena tũmĩguĩ mũcinga ũkoragwo watuĩka nothing tondũ ndũigua Nĩũĩ ona mũgĩkũyũ nĩ augaga njũgũma ngũnyine. Njũgũma ciĩkuo iria ciarĩ ngũnyine ĩrĩa mũndũ akoragwo nayo haha ũguo na mũmathai nĩ agũthiĩ na ũguo mũmathai agũtuĩkania Nairobi gatagatĩ na rũhiũ haha rũkĩonekaga ti aithĩte na njũgũma yake agĩthiaga na ndarĩ na ũru na nĩ athiĩ wegeria tu gũkua raũ toguo ũrauga commissioner akiuga nawe ũrathiĩ kĩama wenda gũthiĩ kĩama mwaki wa gathondeki kana ũrenda gũthiĩ kũrĩa kũngĩ ũrenda gũthiĩ Ũkuĩte raũ atĩ nĩ ũgũthiĩ ũgĩthĩnje tondũ mũthuri agĩthiaga na kahiũ kĩama-inĩ, ũkũrara thĩinĩ. Rĩu tũrenda kuga atĩrĩrĩ, ndĩrauga ũguo haha television ĩno, hatirĩ watho wa kũgiria we wĩ Mũgĩkũyũ ũkorwo wĩna mĩguĩ, hatirĩ watho wa kũgiria ũkorwo wĩna kĩmindo kĩu kana rũhiũ rwaku rwa njora. Guoya ũyũ tũhana ta tuohirwo ũguo rĩ, nĩ tũtige gwĩka atĩa nĩgetha rĩrĩa tũrauga ũhoro wa anake rĩ, Nĩguo. Na makaheo kĩo gĩtagwo njamba, na mũtumia angĩtuĩka njamba ta rĩu arĩa marumaga mũthuri wa mũthĩgi, nĩ ũrĩgĩte kũigua ngiuga ũguo? Ĩĩ. Mũtumia ũrumaga mũthuri wa mũthĩgi ta rĩu ta Uhuru Muigai Kenyatta, mũnene wa yothe, ũrĩa twaneire mũthĩgi, wanengerirwo mũthĩgi wa rũrĩrĩ, mũtumia ũcio ndagatuĩka ngatha, na etagwo atĩa na Gĩkũyũ? Nĩ Nyakang'a. Nyakang'a. Nĩ Nyakang'a. Na Hau, gwake ĩyo nĩ Nyakang'a. Wa borithi. Na tiga ũguo, mwarĩ, nĩguo meragwo. Ta nĩ ũrĩka atĩrĩrĩ, ũmĩtest, kana ona we mũthikĩrĩria ũtesti hau ũguo, ũrore nũ Nyakang'a thĩinĩ wa bũrũri, mũteti, ũmũrie atĩrĩ, no mũrie atĩrĩ, no wĩtĩkĩrie your brother ahikie mwarĩ wa ũrĩa? Aingĩ ndirĩ ndaigua no mokuga ĩĩ. Ndũkanahikanie kwa Nyakang'a. Ndũngĩhikia mwarĩ na ahikaga na kũu nja wa Nyakang'a, mũtumia ũkũrũgĩra mũthuri ta ũyũ. It doesn't happen. Ĩto ndarĩ na ũthingu. Ndekinyĩte. Ndekinyĩte. Mathiaga makaheo ona kwĩ itũra na kũu gwitũ, ona ndikuga nĩkũ tondũ mĩciĩ mĩingĩ matigakĩmenye nũ. Etagwo ũrĩa rĩ, Kanjari Njeri Gacogothi. Niĩ ona ndĩ mũnini ndarĩ hakuhĩ kũmwĩta ũguo tondũ ndeciragia nĩguo etagwo, no rĩu nĩ kĩrĩa nĩ atumia mamũtuĩte ũguo tondũ Nyakang'a. Manyitana na mũtumia nĩ marũa, manyitana na ũrĩa ũngĩ nĩ acogothire. Rĩu he ũhoro ugire ũhoro wa ũgongoni, ũhoro wa ũtongoria na magongona, nĩ wega tondũ tũtikwenda tũre raini ĩyo mũno ĩ. Nĩ mbũgũ ĩno ya Nĩ mbũgũ na no nginya yume Na Kenya. No nginya yume Kenya. Kuma Kenya ndĩngĩcoka. Na nĩ ngwendaga kũria ona tũtanamba kũingĩra cia kĩgongona, mũgongoni na igongona. Haha tũrĩgĩũka twĩrwo Arms Act nĩ yaingĩra, nĩ mwehererio mĩguĩ, nĩ mwehererio It is repealed. nĩ mwehererio itimũ, nĩho nginya tũrĩtunyĩrwo nginya ũcamba witũ. Atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ rĩ, kuma hĩndĩ ĩrĩa mũthũngũ arĩ kuo rĩ, na ũhoro ũcio ndĩraria tondũ commissioner nĩ oĩ ũguo rĩ, magoti marĩa mekĩrĩirwo nyũmba ya Mũgĩkũyũ ma hat tax na poll tax. Na poll tax. Na head tax, atĩ magoti rĩu marĩrĩhagwo na nyũmba iria wĩnacio. Wakorwo na nyũmba ithatũ rĩ, nĩ ũmenye nĩ ũrĩrĩhagĩra ĩno hat tax, ĩno na ĩno na ĩno. Nĩho hau mũthuri ambire agĩcoka nyũmba ya mũtumia nĩguo akĩrĩhĩre o nyũmba ĩmwe handũ ha ithaku ici ingĩ ciothe. Akiuma thingira. Hey. Akiuma thingira, agĩcoka akĩrwo rĩu head tax ũrĩrĩhaga kũringana na ũrĩa meko. Magĩkĩona ona ciana reke tũtige gũgĩciara ciana nyingĩ. No nyongerere hau. Nyanjie. Reke rĩkie tu. Thiĩ tu, twarithie, twarithie. Kĩndũ nĩkĩ gĩagĩa hau, angĩkorwo mũthuri nĩ arĩ njamba, nĩ arĩ mũthuri mũkindĩrĩku, mũthamaki na gĩtonga kĩrahota gũkorwo na atumia atatũ ana rĩ, na nĩ erwo rĩu ca ahinyĩrĩrio nginya acoka kwa mũtumia rĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩekĩrwo thĩinĩ wake kuma hau nĩ guoya. Kĩguoya gĩciaraga kĩ? O kĩguoya mwenzake. Ta rĩu niĩ wanyona haha rĩ, akorwo he kiugo ũraigua ngĩaria gĩa ũthamaki rĩ, ndutĩte he Waimĩri wa Kĩgoci, tondũ kĩguoya gĩciaraga kĩguoya, njamba ĩgaciara njamba. Hau no igua na icio cia rũgũrũ cithiaga cihũrĩtie cihũrĩtie nginya ndĩrenda kũmenya ndirũnũ citũ. Ona sub chief agera hau gĩgũcoka thutha, onakorwo gĩkwĩrĩtwo gĩthiĩ gĩtwarĩre mama we kĩndũ, gĩgũcoka thutha gĩkũigua kĩu. Ta rĩu nĩkĩo ũrona taramu kwĩ hĩndĩ kũrarĩ ũhoro ũcio wa Alshababu, magoka makanyita ũyũ makaratha, makanyita ũyũ magathiĩ kĩrabu kĩrĩa kĩngĩ makaratha, magathiĩ nginya nga borithi magacina. Kwĩ hĩndĩ marathire andũ 62, nĩ ũkũririkana. Ndarĩ kuo and I was the first journalist to land there. Ĩĩ, na ndathire kuo na mũthenya ũcio na ngari icio ciahĩte borithi, nĩ ndathire nginya kũu handũ harĩa commissioner arauga rĩ, korwo kwarĩ mĩguĩ rĩ. Moragirwo 62, o moragire 100. Nĩ mangĩarĩ na Alshababu ta atatũ moraga na monanie mĩcinga ta ĩtano manyitire, tondũ ihĩ iria tũrauga rĩu ciatigire gũtuĩka ihĩ, cigĩtuĩka itũnio, cigĩcoka cituĩka ona ndũramenya kĩhĩ biũ, ona ona rĩu ona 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 kũrora bata. Rĩu nĩ ũthiaga ona ũgĩthiĩ na njĩra, ũgĩthiĩ ũguo ũkona mũirĩtu agĩthiĩ ũguo, ũgathiĩ ũmũrorete ũguo, agahũgũra, ũkona o kumbe ndauma mũirĩtu nĩ kĩhĩ. Nĩkĩ? Tondũ kĩcinĩte njuĩrĩ, gĩgacokia na kũu, gĩgeka atĩa, ona kĩrathi gĩkĩinagio ũguo, tondũ noguo kĩonaga nyina akĩinia. Rĩu gĩkaga gũkorwo na ũhĩ, tondũ ũhĩ nĩ ũndũ wa bata mũno, ũhĩ ũkorwo wĩna hinya. No, yani kĩhĩ rĩ gĩatuĩkaga kĩhĩ na gĩgeka ũhĩ ũcio nĩguo kĩũmĩrĩrie, ona ciĩga cia mwĩrĩ ciũmĩrĩrie. No rĩu rĩ, ũthiaga ũgakora ona mwana aragwo hani ICU, aunĩkire guoko tondũ ndarĩ ũhĩkire, na ũhĩ ũrĩa ũngĩ tena ũrekwo rĩ nĩ wa bouncing castle. Ĩĩ, na trampoline. Rĩu ta njĩra, maũndũ macio rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa guoya wambĩrĩirio nĩ mũthũngũ wa mbere, akĩamba agĩtwĩkĩra guoya na marĩtwa maitũ. Nĩ njugaga ndaciarĩtwo ngĩtwo Kĩgoci. Ndorio, ũyũ nĩ Kĩgoci ũrĩkũ? Ũyũ nĩ Kĩgoci wa Imĩri. Ngĩgĩthiĩ ngĩikara, ngĩtwarwo kanitha-inĩ. Thutha ũcio ngĩthiĩ ngĩbatithio, ngĩtwo Danieli. No tondũ ndatwarwo thutha mũtheri kũbatithio ndetwo Danieli rĩ, gũgĩtuĩka rĩtwa rĩu ndetwo Danieli rĩgokaga mbere. Marĩtwa maya mangĩ ma gĩcenji matirenda. Magoka marĩkĩrĩirie. Ona rĩu mũndũ wĩtagwo atĩa, "I'm Daniel," ũkanina ũhoro, ũkona tarĩ ũndũ wauga, no we waciarĩtwo wĩkĩ. Na he hinya thĩinĩ wa rĩtwa na andũ matirĩ mamenya he hinya, tondũ no tũkwaria ũhoro ũcio, tondũ wa rĩrĩ, mũgambo rĩ woyagwo na ũngĩ. Angĩkorwo he mũndũ wĩtagwo Kĩgoci warutire mũgambo rĩ, nũ ũngĩoya mũgambo ũcio wa Kĩgoci? Ithe ti Kĩgoci mũthũngũ agĩ kĩrĩa mũgĩkũyũ agĩciara mwana agĩta Kĩgoci wa Waimĩri wa Kĩgoci, ndarĩ mũkĩgu. Mũgĩkũyũ nĩ kũmenya amenyaga ndagakua. Rĩrĩa Kĩgoci atagakorwo, kwĩ mwana ũgetwo Kĩgoci ũgakorwo bũrũri ũyũ. Rĩrĩa Waimĩri atarĩ kuo, kwĩ mwana ũgetwo Waimĩri bũrũri-inĩ ũyũ. Atĩ mũndũ mũgĩkũyũ atũraga muoyo. Andũ matirĩ mamenya mũgĩkũyũ ndarĩ hĩndĩ arĩ akorwo atarĩ muoyo, tondũ akorwo ndarĩ haha nĩ mũciare. Ona andũ moragia atĩrĩrĩ, eha Kĩgoci? Akerwo, ũyũ ũrĩa ũyũ nĩwe guka. Andũ mauga, ũyũ nĩwe guka. Nĩkĩ gĩtũmaga mauge ũguo? Tondũ arĩ oho. Nĩ maramuona eho. No Danieli rĩ, twĩna Danieli cigana? Nĩ nyingĩ citarĩ ra kĩrĩa. Ta rĩu tũkĩaria ũhoro wa marĩ marĩtwa mangĩ, ona andũ marahe ciana nĩmo maratũma tũkorwo na ndirũ na ing'ũki iria ciĩ gũkũ bũrũri-inĩ, tondũ marĩtwa mangĩ maraheanwo ma gĩthũngũ, mwana agathiĩ akaheo tu anga Shanta, anga Shinto, anga mangĩ nĩ ma ngoma cia mũrĩmo, ngoma cia ũhĩndĩ. Rĩu we mwana ũcio arĩkorwo na iũndũ ũrigagwo nĩkĩ, kumbe nĩ rĩtwa rĩrĩ rĩarongoreirio. Nĩ rĩtwa-inĩ. Akĩnyitwo ũguo atĩ mũhe rĩtwa agĩtwo Kurusa, anga Kamau ao nĩ ngoma ingĩ citaramenyeka nĩ ciana, tondũ ona marĩtwa macio ma kũbatithio, ona no uge ũbatithio Kĩgoci wa Waimĩri, ona wathiĩ kanitha uge, "Njitĩrĩria, niĩ njĩtagwo Kĩgoci wa Waimĩri." Andũ rĩu mena guoya nginya wa kwaria ũhoro wa ngomi ciao thĩinĩ wa kanitha wa Gathoreki. Mweri wa 11 maragĩrĩria ũhoro wa ngomi, St Peter, kũririkana andũ arĩa makuire, kanitha wa Gathoreki. No ti ithuĩ. November. Ĩ, ũrogeria. Ũririkane Kĩmathi, andũ makũrigwo. Ta rĩu ona ta rĩu ndĩroririe andũ angĩ biũ biũ, tondũ rĩu mabũrũri nĩ mararũa. Rĩu ũrona nginya Ukraine rĩu nĩ ĩrahũrwo nĩ Russia. Russia. Ĩ Isiraeli ĩngiuga nĩ ĩkũhũra Kenya, tũngĩkaĩra Ngai ũrĩkũ? Tondũ Isiraeli ĩkũrũgama uge Ngai wa Isaka, wa Jakubu, ithuĩ noguo tũkuga? Tũtirũrĩra. Na tũmwĩtaga Ngai wa Isiraeli. Tũkuga Ngai wa Isiraeli. 12 Rĩu tribes. nĩ tũrarũa na Isiraeli, tuge rĩu nĩ tũrarũa na bũrũri ũcio wa Isiraeli. Isiraeli nĩ makaĩra Ngai wao, Ngai wa Isiraeli wa Jakubu, na ithuĩ tũkũkaĩra Ngai ũrĩkũ? Nĩwona thĩna ũrĩa twĩnaguo, atĩ nĩ twariganĩirwo na nĩ twarĩ na Ngai wa Kĩrĩnyaga na Ngai wa maithe maitũ, ũrĩa watũmire Waimĩri wa Kĩgoci athi mĩaka 6 detention na akiuma, ũrĩa watũmire Kenyatta athi mĩaka 7, ũrĩa watũmire Mau Mau Dedan Kĩmathi marũĩre wĩyathi. Ngai ũcio nĩ tũmũririkana hĩndĩ ĩrĩa tũrahoya. Ngai wa Kĩmathi wa Aciũri, ũngĩgweta ũguo andũ monaga ta ũrire, no no nginya mũririkane ona tũgĩciragia ũhoro wa kanitha, tondũ kanitha hĩndĩ ĩrĩa yatonyire gũkũ ĩna mĩaka mĩingĩ mũno, ndũngĩruta andũ kanitha thĩinĩ wao. Ũngiuga nĩ kũruta andũ Kristiano thĩinĩ wao, ũkũhũthĩrwo mĩaka mĩingĩ o ta ũrĩa ũkristiano ũingĩrĩte. Koguo tũtirĩ na mbara na kanitha, no andũ maririkane kwĩna Ngai wa Kĩrĩnyaga. Njugaga ũhoro wa Ngai wa Kĩrĩnyaga nĩkĩ? Tũthiaga Kĩrĩnyaga kana athuri magathiĩ mũgumo-inĩ, na mathiaga mũgumo-inĩ makahoya kwĩna mbura, kwĩna riũa, gũkaura. Na matingĩathire mũgumo-inĩ kũhoera mbura matoĩ marathiĩ kwĩyũa kũ, tondũ nĩ moĩ twathiĩ kũhoera mbura na nĩ kura. Rĩu kwĩna kĩng'ũki makahoya, kĩng'ũki gathira bũrũri. Rĩu tondũ tũrathiĩ kanitha-inĩ rĩ, tondũ rĩngĩ ona mĩgumo ndĩgĩtũire mĩingĩ rĩ, andũ makauga raba shankara baburia shiringi maika saidi ake, mũkagũtha nginya rũthingo rĩ, mũgĩcoka mũciĩ rĩ, riũa rĩrĩa mũtigire rĩrĩ o kũ? Rĩrĩ o harĩa. Rĩ mũng'etheire atĩa? Koguo andũ no nginya macenjie ũrĩa mareka maũndũ na mamenye Ngai wao ndarĩ acenjia. Nĩ Ngai ndacenjagia, na andũ mathiaga magĩcenjagia. No Ngai no ũrĩa. Ngai ũrĩa wahoyagwo nĩ maithe maitũ, Ngai ũrĩa wahoyagwo nĩ baba me kũrĩa marĩ, nowe Ngai ũyũ tũrahoya. Ithuĩ tũgathiĩ tũgacenjia, nowe ndacenjagia. No twacenjia mũhoere tũkamwĩta marĩtwa mangĩ rĩngĩ, na ndaramenya kana nĩwe ũretwo rĩ. Rĩu nũ nĩ akwamba akire, mwambe mũrĩkie, tondũ rĩngĩ nĩ ũrimũ mũraruga, tondũ rĩngĩ ũrakora mũndũ akĩhũra rũthingo kanitha-inĩ, hũra bacaka cĩrĩgia maika saidia ũrĩa mwathani ũkĩrĩraga. Ta rĩu rĩ, ũngĩthiĩ gwĩ thoguo rĩ, ta rĩu tuge commissioner nĩ baba, ndĩrenda kũmũhoya mũgate, ndĩrenda kũhoya baba ũhe mũgate, akwamba ahũre rũgĩ. Tũkuona ta wambire. Nĩthũkire kĩongo. Ndakũhoya baba witũ ũhe mũgate, we nĩwe wanje kotangĩthĩ kahora wĩre Ngai ũrĩa ũramwĩra ũtige mandoindo. Na nĩkĩo ũrona maũndũ maingĩ tũrahoya matirakinyanĩra, tondũ nĩ twariganĩrwo nginya kũhoya Ngai na ma na roho. We Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, tondũ tugaga ona gũkĩhoya rĩ, ona tũkĩaragia ũhoro wa magongona rĩ, kũhoya nĩ acts. Ta rĩu ũngĩaria ũhoro wa acts, ACTS, you first adore your God, kũ adore, gũthathaiya mwene Nyaga, ũcoke ũingĩre kĩndũ gĩtagwo confession, ũcoke ũingĩre thanksgiving, nĩguo ũcoke ũre supplication. Rĩu no ngĩgĩũka mbere ya thoguo mwĩrĩte ta 20,000, ndangĩkũhe. No nginya ndĩ mũiguithie atĩrĩrĩ, no we wĩ baba, no ngĩigua ngĩũka harĩ we rĩ, ona ĩkũrũmwo rĩ, ũngĩigua ĩgĩkaya rĩ, Nĩ nũme. Ĩni, ũgakĩmũharĩrĩria. Rĩu no gũcoka kũmwĩtia kĩndũ rĩ, nĩ egwĩka atĩa? Ũcoke ona rĩngĩ kũhoya kĩndũ, ngwamba ngũherere, ngwĩre namenya nĩ wanengerete 2,000 na ngĩikaria mũno, no githĩ tondũ no ndakũrĩire njiguĩra ũgacoka kĩrĩa confession. No rĩu andũ marathiĩ kũhoya kĩndũ matoĩ nĩkĩ, ũgakorwo na andũ angĩ magĩthiĩ gwĩka magongona matoĩ nĩkĩ mareka. Rĩu ũraria na rĩrĩ na director, ndikuya nĩ ũraigua wait. Mũgongoni ũyũ. Nĩ director rĩu, na tũthiathiĩ mbere rĩ, kahinda gaka rĩ, tũgĩtũmĩra kahinda karĩa tũrĩ rĩ, nĩgetha tũteithĩrĩrie andũ rĩ, nĩ gĩthurano tũrorete, nĩ gĩthurano tũrorete. Nĩ andũ aigana marenda gũthiĩ atuĩke mũtongoria wao? Atuĩke mwakilishi, representative, agathondeka mawatho, agethe akagethe mbia kuma kũrĩ organization nĩgetha ateithĩrĩrie andũ arĩa mamũthurire. Ũngĩkinya handũ auge ciugo ta ici tũrauga haha, interest ya rũrĩrĩ, ya arũme ũrĩa mekũrerwo na atumia ũrĩa mekũrerwo nĩgetha magacĩre, ĩrĩa twĩtaga a civilized location or ward or constituency or country, na igana na igana mararia interest itũ haha. Onakorwo nĩ tũgũka ũhoro wa magongona macio rĩ, magongona rĩ, twĩrore atĩrĩrĩ, atongoria aitũ rĩ, nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo no makorwo nĩ mararũgamĩrĩra interest cia rũrĩrĩ maũndũ-inĩ mothe, na mũno kahinda gaka, tondũ mwĩtĩo harĩa twĩtĩagĩra rĩ, guoya ũrĩa tũgwetire rĩ, wĩ thĩ mũno. Ĩrĩa ĩtagwo nĩ Professor Macharia mũnene, no nyende mũno oke handũ haha ũguo mũno, tondũ warehire nyamũ, no nyende Macharia oke oke hanini nĩgetha akwĩre the colonial origins of Kikuyu bashing, harĩa mũthuri augire ũhoro wa gũthengerio nĩ ũndũ wa poll tax. Ithuĩ ta rĩu niĩ ndabocirwo gũcokia mĩaka yakwa thutha ĩyo 3, nĩgetha tondũ ndakinyia mĩaka 16 rĩ, nĩ ngwambia kũrĩha igoti, tondũ order in council ĩrĩa ya tene augire atĩrĩrĩ, Kenya rĩ, mĩgũnda ĩno ĩ gũkũ yothe rĩ, nĩ ya thirikari ya Ngeretha, nĩ ya Majesty, na you are subject now, nĩ ũrĩrĩhaga igoti wakinya age 16 kũrĩ ũ? Kũrĩ wango. Gwĩ thirikari ya wango. Ũramĩona ũguo ĩgĩcoka ho ĩno ugire ũhoro wa poll tax, yekĩrirwo maũndũ maingĩ mũno, mawatho maingĩ mũno. Ma tax na head tax na na hĩndĩ ĩmwe MP wa South Nyanza akiuga thirikari, Legislative Council, ĩhĩtũkie watho ithuĩ igoti ritũ rĩongererwo tondũ tũtirathikĩrĩria Her Majesty. A move parliament ĩho yongererwo nĩgetha mũhote gwĩka atĩa? Gũthikĩrĩria. Gũthikĩrĩria. Nĩkĩ kĩarehe thĩna? Nĩ marũa ma airĩtu, na nĩyo twarĩ na thĩna ũcio. Harĩ kĩndũ kĩngĩ kĩarehire thĩna mũno na gĩtiragwetwo, nĩkĩo president aratwĩrire atĩrĩ twathiĩ thagana. Harĩ andũ ĩnji na ndeka analysis, ndĩramĩonire nĩ nji andũ aya me thĩinĩ wa mĩaka 25 25 ũguo nginya 45 hau ũguo, matirĩ na background ĩno mũthuri ũyũ aragweta. Fu, matirĩ. They are blank ũguo, na kũngĩũka rũhuho Ũkũmatwara kũu. Tũkũmakora kumana ũrĩa Bendera. Nĩ njĩra njerũ ciugaga mũkia ya ng'ombe mana mũkia ya ng'ombe atĩ matirĩ gũkũ kana matirĩ gũkũ, no mathiĩ kũndũ guothe. Magĩkĩra watho wetagwo African Christian Marriages and Divorces Act. Act, Ũramĩririkana? Ĩĩ. Ĩkiuga atĩrĩrĩ, ndũngĩhikia mũtumia atumia erĩ. Ũraririkana? Airĩtu aitũ rĩ, ũkĩambia kuona single mother, ĩ tondũ rĩu nĩ agĩire ciana, athuri arĩa akũrũ rĩu tondũ nĩ director rĩ, mwĩrĩgĩte gũthĩnja mwanake rĩ, nĩ ũndũ wa kũhĩra mũirĩtu ene ihu. Hau nĩho rũrĩrĩ rũrĩire, o harĩa mahu matigire kũharwo. Nĩcio ciana ici twĩ nacio ciũrĩte gũkũ. Atĩrĩrĩ, mahu harĩa matigĩire kũharwo nĩguo thĩna ũyũ twĩ naguo haha, tondũ mũndũ rĩ, nĩ agĩa rĩa mbere, we mwana ũyũ ndaka no no mwarĩrie ite. Ake agatigarwo nake, akagĩa rĩngĩ, we ndakarĩrio ĩ, na no yaharagwo rĩrĩa nginya e hakuhĩ na ruo. Harĩa mahu macio maregire kũharwo, na nĩ waigua kwanja hena ũndũ andũ matarĩ manyita, act ĩyo ekĩrĩirwo African Marriage and Divorce, divorce yaingĩrĩte. Divorce Act, yeah. Atĩ nĩ arona no mũhana gũkanatigana. Mwacaini kĩndũ haha ũmũthĩ, yani nĩ cira mũnene mũgũtinda hau. Koguo mũgĩkũyũ nĩ amenyete aya mahikania nĩ mahikania, na nĩkĩo mũndũ athiaga kũguraria, agatheca ngoima ĩno ndatha mbũri, akaruta, akanengera atumia kĩhunyũro kĩa mwengũ, akaneana ngoima icio ciothe atĩ mbũri icio nĩ cia mũciĩ ũcio na tũtigacigĩra ona kũngĩthiĩ atĩa, ona mũtumia ũyũ angĩagana atĩa, tũkũmwakĩra o hau kũrĩa gwitũ, tũrorie thome na kũu, angĩkorwo nĩ kĩũmbarĩ kĩrĩingĩra kũu kana gĩtheria gĩkaingĩra na gĩkauma na gĩgathiĩ na kũu, no hatirĩ handũ harĩa atĩ nĩ aingatwo mũciĩ ũcio. Rĩu nyamũ ĩno tũracainia divorce rĩ, nĩkĩo Ndigano nĩ nyingĩ mũno gũkĩra mohiki marĩa marekwo. Kuma rĩrĩa twatũraga kanitha-inĩ rĩ, twakoragwo na ũhiki hakuhĩ Saturday, kwĩna ũhiki wa mũirĩtu, weragwo ũhiki mũtheru kanitha-inĩ, mũhiki wa mũirĩtu na mwanake. Rĩu nĩ maigana wonaga, nĩ maikaraga mũno. Ũgĩkaigua atĩ he mũirĩtu kanitha-inĩ na mwanake manyitana. Rĩu gũkinyaga kanitha ĩgacũthĩrĩria ĩkona tũtirĩga kũrũma kanyamũ. Ĩ tũngĩthondeka ũhiki wa Jubilee njiguaga andũ moke merwo magoka andũ 30 magatinda kũu magĩka Yothe kĩbumu. Ĩyo nĩ concert. Na no thiĩ Andũ mena mĩaka 80 Ta nĩ mũrakĩmenya marĩ na- mũgatigatigana. Director, harĩ handũ ũtanatobora ngũririe kĩũria atĩrĩrĩ, wĩrĩgĩte gũthĩnja mwanake rĩ? Ai, ona ndũngĩmenya, ndũngĩririkana. Rika ritũ rĩ, nĩ ithuĩ twathĩnjirwo, tarĩu niĩ ndĩ mũthĩnje. Ĩni. Kũhira mũirĩtu ihu na ngacoka ngauga ndikũmũhikia. Ĩni. Mũgathĩnjanwo, Na, mũtigane. na mũhĩrĩga ũgakorwo nĩguo ũrerwo ũkĩrwo tũigue rĩngĩ. Marĩhaga matatũ. Ũngĩakĩririe matatũ No no gwĩkĩra kĩano. No ateo. Ĩĩ, gwĩkĩra kĩano. Ndũgũgĩthĩria mũhĩrĩga. Tondũ nĩ mũhĩrĩga, nĩ mũciĩ witũ nĩguo ũrarĩka atĩa, ũrarĩha mũciĩ ũrĩa. Mũirĩtu rĩu karora nĩkĩo ahingagĩrwo mũno na akainĩrwo karwĩmbo karĩa twĩkire atĩ erore mũndũ irĩkũ. Atĩ nyitia No mweri wega. nacio Ngakwendia kĩndũ kĩritũ. O nacio na rĩrĩ, rĩrĩa tũraruta ũhoro wa kĩrĩra rĩ, na nĩkĩo nguũkaga haha ũguo, andũ arĩa tũrauga mathiĩ magathurwo rĩu, arĩa tũrathiĩ gũthura rĩ, nũ ũcio ũrarĩrĩra mathĩna marĩa me ward ĩyo Rũrĩrĩ-inĩ. kana constituency ĩyo? Ta rĩu rĩ, he kĩndũ kĩmwe ndĩrua nĩ ndakwĩrire niĩ atĩ BBI rĩrĩa mokire harĩa November makĩruta constitution ĩyo 74 articles, niĩ ndamĩthomire ũtukũ ũcio, ngĩmĩkompia na kĩrĩa na constitution by 1 a.m., ngĩhinga. Rũciũ gwakĩa ndarĩ kũrĩa gũkorwo nĩ wa mbere gũkorwo ngĩcaini 1 million iria tũgũtwara kũrĩ kwĩ Chebukati atĩ ĩno nĩ solution. Niĩ rĩrĩa ndĩronire ĩkĩregwo rĩ, ndamenya bata wayo harĩ mũgĩkũyũ rĩ, na ngakorwo ndĩna mũgĩkũyũ hana nding'oing'o ũkuga ti njega, tondũ ũkĩnĩ araugire ti njega rĩ, kĩũria ta kĩmwe we wa Kiambu. Ah, ndarĩ ũthoni hau Karura ka Nyũngũ last weekend. Location ĩyo rĩ, ĩna andũ ta 140,000. Ĩyo nĩ total population ya Lamu County. Lamu County. Lamu County rĩ, ĩna one woman representative. Kiambu yothe ĩna mũtumia ũmwe senator. Lamu ĩna senator, Kiambu mwĩna mirioni hakuhĩ 3, na gũkerwo atĩ ĩyo ti constitution njega na ĩgateo yo ndikanamĩona. No ũrĩa ũraigua rĩu handũ arĩa marathiĩ kuga atĩ nĩ mekwenda ũteti ũcio makiuga niĩ ndathiĩ rĩ, no makandore kĩ representation na nĩ ngamũrehera, elect me senator, mwathura ndĩ senator nĩ ngamũrehera subdivision ĩno. Ĩĩ, no gũgaceta gagũkagayo. Kengire hanini tondũ ndĩrenda kũrora ũhoro, tondũ nĩ handũ tigũkorwo ndĩna opportunity ya gũka twarie ũhoro wa ateti arĩa tũrenda. Rĩrĩ Kiambu rĩ, njiri contribution, mbia iria mũrutaga harĩ kũrehe kĩgĩna gĩa thirikari rĩ, 6.1% inyuĩ Kiambu. Mandera nĩ 0.2%. 0.2% nĩ documented. Magayaga citũ. Na rĩu rĩ, Ũgatwarĩrwo. ũkarora ũkona atĩrĩrĩ, orĩ basarĩ 94,000. 94, no ithuĩ rĩ, ndĩna kana kaerĩgĩte kũhũrĩra thimũ nĩ mũthitho wahũrĩire kaheo ciringi 2000 basarĩ. Kiambu nĩ inyuĩ mũrarutire 6.1, Naikuru rĩ 5.5. Kũrĩa Rĩu ũngĩrora ta Isiolo rĩ, kana rĩu ũkaigua atĩrĩrĩ, na ndirĩ ndĩraigua andũ aya othe mararia harĩa ĩtiga rĩu gũtinda makĩrũgarũga ũguo atĩ nĩ ng'ani tũguo akiuga atĩrĩrĩ, angorwo ndigũkorwo ya one man one vote one shilling, niĩ ndikwenda kũingĩrana na ũhoro ũcio, na mwathura ũũ rĩ, nĩ ngacenjia ũguo ũraigua. Ĩĩ, mũndũ rĩ, commissioner, reke ngũteithie handũ hau. Tũtirĩ na atongoria. Mũndũ arenda kũrũgama athurwo akarĩe mbia iria. Nĩ harĩa arenda gũikũingĩra. Ona marauga haiya inu MCA rĩu maheagwo hakuhĩ 500,000 hamwe na ma allowance na niĩ no nginya ndũgame. Ti atĩ tondũ nĩ mũthamaki kana nĩ mũtongoria. Ithe ndũiguaga ũrĩa kwainagwo atĩ mũtongoria umaga na igũrũ kwa Ngai ndaumaga kwenda-inĩ kwa andũ. Maroka na helicopter makauga kaĩ ndauma kũ. Ndagĩka ĩmwe kenjikĩrie kenjikĩrie hanini ngĩe na kĩmenyithia kĩa wonjoria nĩguo tũcoke o harĩa ningĩ igongona kĩgongona. I'm sorry, nĩngũtwarire no tondũ no mũhaka tũtuĩke contemporary tũke maũndũ marĩa mũthikĩrĩria rĩ angĩteithĩka. Ta rĩu nĩgetha ũgĩthiĩ hau ũguo rĩ ũrie atĩrĩrĩ nding'ũri ndĩronire nding'ũri 8 ya atongoria a Kiambu mena gĩtĩ kĩa gavana. Rĩu mwathiĩ kũigua marathiĩ gĩthĩnjĩro maninwo othe tũtigwo na ũmwe. Nĩ othe me hamwe. Rĩu ũkaigua rĩu kaboko nĩ witũ nĩ ahota kũrĩra kana akuria kana ũrĩa ũngĩ kana ũrĩa ũngĩ mara nĩkĩ meka. Na noguo ningĩ twekire 213 amwe a mũita makĩũrĩra biũ PK ngĩona nĩ morĩra na no tũkayaga tũkamera mũtawa mũciĩ marĩ kuo ĩ andũ korwo aikaririo harĩa rĩ ta Orengo rĩ nĩ ekũgĩa na kĩ na mandang'a na mandacu. Rĩu othe mathiaga harĩa gũcirĩra makang'eana tũgatigwo tũrĩ tũng'eng'e. Ngwĩciria Friday tũkahutia hau harĩ ũtongoria. Ũtongoria na mũtongoria athuragwo atĩa na kana no mũndũ nĩ mũndũ wothe ũngĩacirire na arĩa megũcira rĩ mamenyekanaga atĩa ũrĩa no tũmũingĩrie cira-inĩ ũyũ. Na tũngĩteithania atĩa na ũrĩa no tũmũrehe haha. Nĩkĩ nakĩo kĩratũma tũmwĩre? Ũrĩa rĩu rĩ nĩ akinyire ha kũhoria kĩrĩa ahorie. Nũngĩteithĩrĩria andũ andũ aya athuri mathiĩ harĩa kanyamũ-inĩ o mũndũ kanyamũ gake ga kũmakĩrĩ nĩa mangĩteithĩrĩria mũingĩ witũ makorwo makĩmenya ndũrathura mũndũ atĩ tondũ no arathu no nĩ ena kĩama kana ena kĩ kana ona wĩ igũrũ rĩ nĩkĩ arakũrehera nĩkĩ arakũ promise. Asante. Ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. No tũthiĩte wega nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV tũikĩrie coke kahinda tarĩ kũnene. Kaga. Ndũgame tawe. Ndio. Atĩ bũrũri ũyũ wĩna bũthi na ikeno na thayũ mũingĩ. No agĩcoka akiuga eta mwanake mũnini kana mbeũ njĩthĩ maũndũ marĩa nĩ rwĩmbo rũrikĩru mũno akauga maũndũ marĩa marathiĩ mamweheretie kũrũgama ta Kĩrĩnyaga. Maũndũ marĩa marathiĩ mamweheretie gũkorwo akĩrũgama ta njamba ya Gĩkũyũ. Na ho arauga Kĩrĩnyaga nyoni ũrĩa wĩkaga ndũgame tawe. Arauga ndũgame tawe nĩkĩ? Kĩrĩma ũrĩa wakora gĩtarĩ ho? Kĩrĩ hau. Ithuĩ ti ithuĩ tũthiaga Kĩrĩnyaga. We nĩ ũraremwo nĩ gũka akĩrũgama ta. Koguo arauga ũngĩigua mũndũ akiuga arenda kũrũgama ta Kĩrĩnyaga arauga wega mũno tondũ rĩrĩ tũkwaragia ũhoro ũrĩa andũ matebebete nginya mĩhoere. No korwo ona ndaiguaga twĩ kanitha-inĩ gwitũ gũkĩrwo o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene magana-inĩ ma mĩaka. Rĩu rĩ nĩ hatũrĩire tondũ andũ nĩ maregire Kĩrĩnyaga na kĩho na nyaga cirĩ o hau. Ta hei ũhoro ũmwe na mwageithio mũno nĩ Francis Gachuri mĩtambo-inĩ mũno mũno na akauga tũkinyire o hau. Na Wachira wa Kĩboi nĩ atũgeithia. Wachira wa Kĩboi nĩ mũrata wakwa mũno na nĩ okaga atabarĩra na mũndũ ũgwĩtwo Karanja wa Mwangi. Asante. Na mũthuri ũrĩa wĩtagwo Alex wa Sweden pia. Nĩ mwaria ũhoro wa gũtebeba ũrĩa atongoria matebebete. Mũthenya wa ũmũthĩ Deputy President nĩ akũingĩra haha Kiambu. Nĩguo. Na arathiĩ o haha thome wa mũtongoria wa bũrũri. O hau thome ũcio wa mũtongoria wa bũrũri nĩkuo arĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na atongoretio nĩ Agĩkũyũ arĩa marĩcoka mehande na marie cia mũtongoria wa bũrũri megwake nja. Aingĩ makauga ũyũ nĩ ũcogothi. Aingĩ makauga naho haha nĩho o aya nao maregĩrĩra kĩrumi. Twanjĩrĩrie na PC. Ta twĩre atĩrĩrĩ, in protocol wise. Atĩ deputy president athiĩ nja kwa President Uhuru Kenyatta, na o kũu no kũrĩkio mĩhwa ya kwegeka mũtongoria wa bũrũri hau. Atĩa twanjĩtie from protocol, tũthiĩte nginya rĩu ũgĩkũyũ ũrĩa ũkoragwo hana? Ĩni, rauga ti thirikari, ĩyo ti thirikari. Gũtirĩ hĩndĩ government ĩngĩkorwo we wĩ DC na DO1 akorwo yo opposite where you are, kana wĩ PS ũkorwo ndũgũkorwo deputy PS ndarĩ nawe. Minister ndangĩkorwo ena policy ciake tiga iria cia president. Ũrĩa gwekĩkire haha gũkũ, the reality is that thirikari ĩno yathondekwo, ũngĩathomire executive order number 1 of 2013, niĩ nĩ ndonire nĩ kwahĩtana, tondũ mathengirie wabici ĩtagwo Office of the President, magĩkĩra kĩndũ gĩtagwo presidency kũrĩa kwa deputy wake rĩ, gũgĩtiga gwĩtwo harĩa kũrĩa kwarĩ kwa vice president, ĩgĩtwo Harambee House Annex. Annex. Handũ ha kũrehe ĩno nĩ wabici ya president, ĩno nĩ ya deputy, aheagwo mawĩra make maraheo nĩ president, yetirwo presidency. Nĩ wamaiganania mahinya na mogwati. Athũngũ maugaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ unit ĩmwe no yagĩa na heads igĩrĩ maiganaine, ĩyo ĩtagwo monster. Ĩno nĩ monster of a government. Nĩ ndamathia. Nĩ ndamathia, atĩ nĩ ũkuona ũyũ agĩthiĩ kũnegenera thirikari kũrĩa mũrĩmo mbere ya athũngũ. Ndĩraririkanaga ciugo nderirwo nĩ mũthuri wetagwo Jaramogi Oginga Odinga, arĩ mũrata mũno mũno mũno, na ngĩrire mũrata nĩkĩ oka ku courtesy call mũthenya wa mbere okire gwakwa Pieces Residence Gĩthumo. Ngĩmũria, arĩ mũheani ng'ano mũno, rĩu nĩ ũndũ wa cooperation ĩrĩa ndonire, ũrĩa ndonire itĩo arĩa arahe na niĩ ndamũhe rĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩthiĩ kũnegenera thirikari yakwa mbere ya athũngũ kũrĩa mũrĩmo. Ngĩmũria, ndiju nĩ arehe ũhoro mũnene mũno, tondũ opposition tiguo nĩ ndamĩũĩ. Ngĩmũria, tondũ gwathire atĩa, gwathiĩ atĩa, mũthee? Akĩnjĩra, tondũ rĩrĩ, tũkĩrũĩra wĩyathi rĩ, twendaga twaugĩte atĩrĩrĩ, principle ĩrĩa twarĩ nayo, kaba ithuĩ tũgĩe na mũtongoria witũ Mũafrika mũirũ atwathe ũru, handũ ha gũthiĩ na mbere na gwathwo nĩ mũthũngũ agĩtwatha wega. We better have ruling ourselves badly other than have a white man continue ruling us well. Ndikanwanyita ciugo ta mĩreheri ũrĩa ndĩramĩonaga harĩa kĩrĩa mũndũ ũranegenera president wake, mũnene wake kũrĩa mũrĩmo ũkuica, ndĩreciragia atĩa. Is a terrible thing in protocol globally. Na rĩrĩ, ngona katiba ĩno rĩ, the first charge ĩrĩa tũketĩkĩrio tũmĩcenjie rĩ, no maka tũgathengia ndume igĩrĩ, njogo igĩrĩ thĩinĩ wa kĩ, tondũ igĩrĩ itindaga ikĩrwa. Na rĩrĩ, I even thank the deputy president. I thank him tondũ ũrĩa hana arĩ na capacity ya gũthũkania thirikari ĩno even a bigger way parliament ĩyo mũro ũrĩa ĩthondeketwo. Arĩ The na structure. Ĩ structure yayo rĩ, arĩ na capacity auge gũtirĩ kĩndũ gĩkĩka, nĩ mbugĩrĩrio thuru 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 na hotane. Ĩno nĩ kanyamũ karĩa karahĩtagio kana karacenjagio, law ĩno ĩracenjagio magathiĩ nginya thaa 8 cia ũtukũ kũgia thirikari. Supposing nĩ athire auge nĩ ekũmĩgia on the ground, nĩ angĩramĩgiire. Ũigua atĩ ona nĩ incite deputy headmasters mambie gũkararia headmasters, ũkona staff room nĩ yagayũkana, aruti ciana nĩ ciagayũkana. Ararĩ na capacity ĩyo, tondũ something is wrong. Thirikari ĩyo ĩngĩ ĩrathondekwo, rekei tuge clearly, ndĩkeke ũguo rĩngĩ. Mũnene mũthamaki wa bũrũri is a curse. Kengwĩre, ndathomire lesson nene mũno hĩndĩ ĩmwe 1994 thĩinĩ wa Show Agriculture Society of Kenya. I'm a life governor. The day before, the week before tũhingũre show rĩ, nĩ harĩ kiumia gĩtagwo kĩa magetha. So I was invited as chief guest in the cathedral ya Anglican Church. In the Anglican Church he gĩtĩ kĩa mũthamaki, so the PC aikaragĩra gĩtĩ kĩrĩkũ. Na rĩrĩ, ndarĩ na twana twakwa twĩrĩ tũrĩa tũnini, twarĩ tũnini, standard 5, 6 or 7 hau ũguo. Rĩu ndigĩikarĩte ũguo, nake rĩrĩ, bishop, the late Bishop Okuru agũka kũhunjia haha, agĩthandũka ĩ in the wrong direction, ĩkũrũgĩrĩra mũnene, na ndiĩtĩkĩrĩtie niĩ, ndetĩkĩria atĩ president anegenerwo handũ ndĩ PC wake. Ngĩtĩkĩra, ngĩciria rĩu ngwĩka, ngũkĩra, I go to the cross, I just bow with a lot of humility. Rĩrĩa araria rĩu no makĩambe agĩeterere PC akiume, ngere gatagatĩ-inĩ ga kanitha, and I knew what will happen. The media in Nyanza will follow me, thiĩ ndĩmerora, ndĩciririe na ũrĩa njiguire ndirĩ kanitha, na ndeciria thiĩ harĩa mũtharaba-inĩ, tondũ harĩa ndima kĩ kanitha-inĩ. Ngĩcoka ngĩona twana tũtũ twakwa twĩrĩ rĩ, twoka kamera-inĩ yanyu rĩ, nĩ ndadestroy twana tu. Ngĩgĩstick. Ũkĩũmĩrĩria. Nginya kĩrĩka hwainĩ rĩ, ngĩra president nĩ hiũkĩirwo hanini. Akĩnjĩra nĩkĩ gwĩkire, thire kiumia kĩa magetha ĩ. Then my lord bishop oka na the following target. Ndaigua ndingĩkirĩrĩria, ndauga njũkĩre thiĩ ngamũnegenere na kĩ na kũrĩa nja. Wacoka weka atĩa? Ndaikara thĩ tondũ wa twana twakwa, ti tondũ wa thirikari, nĩ ũndũ wa twana twakwa. Ndanjĩtire, anjĩtire, "PC, you did you would have done a, made a terrible mistake. We are not supposed ourselves, tũtiagĩrĩirwo ithuĩ nĩ gũkũma andũ arĩa maitĩrĩirio maguta, kana andũ arĩa itarutwo gũkũ maitĩrĩirio maguta na aganĩrwo harĩa, tũtiagĩrĩirwo nĩ kũmakũma, tũmatigĩra ũ, tũmatigagĩra ũ?" Ngai. Na akĩhunjia nene, akĩnjĩra nĩkĩo kwĩragwo andũ othe a bũrũri mũhoere mũthamaki wanyu. Kahinda kau ngĩmĩrehe ndĩ OP, amĩtaga uniting cord. President nĩ uniting cord wa bũrũri, is a symbol of unity. Of unity. Na rĩrĩ, ona ngĩhĩtia, inyuĩ mũngĩambia kũmũhũra, bũrũri ũcio nĩ waharagana. Tũgũriri tũrona rĩu tũtirĩ na manners. Ta rĩu ĩno ya kũrĩa gũthiĩ Gatũndũ rĩ, is mannerless, is total indiscipline. Ũrathiĩ gũcogotha na ningĩ kwanja gũthiĩ, rĩmwe ndĩronire makĩambĩrĩria kwanja gũthiĩ kwĩ maitũ, maitũ mama ngina, ũkamũgweta first lady, the founding first lady, na aciari aciari a twana tũtũ tũtũ tũramuma rĩu rĩ, matiarĩ aciari rĩrĩa areraga twana twake kamĩtĩ nĩ ũndũ wa kũrera wĩyathi, gũcenjia order in council atĩ all land in Kenya vests with the crown, gũcenjio nĩkĩo marũĩire ũguo na magĩthiĩ na makĩohwo. Githĩ tiguo? Na tũtige kũrĩha igoti na kĩ na kũu ũguo. Rĩu ĩyo wanjũria protocol, there is no protocol here, is a monster na ndĩagĩrĩirwo. Na rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ, Ngai atũteithie, mĩeri ĩyo 5 rĩ ĩthire na ihenya. Whoever comes ambe athondeke hau na acokie nyũmba kwa mũthuri ũyũ gwa Kĩgoci, gũtirĩ ndewa ona gwaku. Ndĩragwa nĩ ĩmwe. Nĩ ĩmwe. No rĩu gũkũ rĩ, ũyũ nĩ oka ameasi, nĩ kwasi athiĩ atwara taji, athũkania bũrũri. Ngerekano tũtakende gekwo rĩngĩ bũrũri ũyũ. I'm sorry, as an administrator I'm pained. Ndĩrathire kuo, ndĩroria kũrĩa nene tena Harambee House, anene acio mekuo, you know you feel pained rĩrĩa mũnene aranegena na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩandĩka statement gũkũ a correct. Ndiacokeirio, I'm sorry, ndiacokeirio. No ndaugire what we used to do, tondũ we will not kũngĩahĩtanire hĩndĩ ĩyo, twetaga director wa information Musara na arĩa angĩ marĩ kuo, agoka tũkandĩka na Nyamũki, tũkandĩka statement ĩga correct, kaiga maũndũ ũrĩa magĩrĩire nĩgetha raia atige gwĩka atĩa. Tũgĩthika my brother July nĩ ho, nderire andũ acio mũtikae kũmaka mũno muona mũkĩhũrwo nĩ ciana cianyu kana kũrumwo. Tũraikwo nĩ tũraruma president na Mũthamaki. TV-inĩ na arĩa angĩ rĩ, wewe ni kitu gani? No rĩu tondũ nĩguo kũhana rĩ, warora ũkona rĩu nĩ ta Nĩ ta mũcemanio wa rĩrĩ, nĩ ta atongoria ihĩĩ theri. Ithe tiguo ũrona mahana? Tondũ ĩyo nĩ mĩtugo ya ihĩĩ. Tondũ hatirĩ mũndũ ũrera ũngĩ no tugaga atĩrĩrĩ. Na nĩo matongoretie ũmũthĩ gũthiĩ gũtwara He kĩndũ rĩrĩ, mĩaka ĩrĩa tũrathumbũkire rĩngĩ, tuge mĩaka 24 rĩ, andũ acio amwe, nginya acio atongoria acio me Mũrang'a na arĩa angĩ, ndekire mathabu ndĩrakora matiũĩ, na nĩ tuge ona matiũĩ kana nĩ te thĩna twarĩte. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru. Bible yugaga atĩrĩrĩ, ndũkanarie ũru wa mũthamaki ona wĩ nyũmba yaku ya toro. Tiga rĩu aya mararia kĩng'ang'a-inĩ, ona wĩ nyũmba yaku ya toro. Gĩtũmi nĩ kĩ? Mũthamaki rĩ, nĩ harĩa ũkũigua ngiuga aumaga na igũrũ, ti helicopter-inĩ, aumaga kwĩ Ngai. Na nĩ ũhoro wa ũthamaki na ũtongoria nĩ warĩtio mũno na ũkainĩrwo mũno. Nĩ ngũririkana mũtigairĩ ũrerega gũtũtiga wĩtagwo Julia Ruse. He rwĩmbo ainĩte akauga, thamaki ũciaragwo ngoro ciyũire ruo, onayo thũmbĩ ĩrutagwo thakame-inĩ. Ũthamaki ũciaragwo ngoro ciĩna ruo. Ta rĩu githĩ ũhoro ũcio twaria ti ruo twĩ naguo? You are paid. Tondũ threat nĩ nene mũno. Nĩ ũthamaki ũgũciarwo ngoro ciyũire ruo, nayo thũmbĩ akĩina arutagwo thakame-inĩ. Uhuru ithuothe tũrĩ aira, bũrũri wothe wĩna ũira ũcio atĩ Uhuru atuĩkire president ena cira kũrĩa ICC mendaga kũmũita. Ngoro citiarĩ na ruo, no Ngai akĩmũruta hau, akĩmwambararia, akĩmũtua mũthamaki ona kwĩna cira igoti rĩa kĩmabũrũri rĩa ICC. Niĩ ndĩrona andũ acio marorũra, na nĩ ngwenda mabica macio methwo, na nĩ njũĩ nĩ makuoneka. Mekĩraga kabica kao kaigana ũũ, magekĩra ya Uhuru nene mũno, nĩguo andũ mauge, "Hey, ũyũ nĩwe, nĩwe ũyũ wa Nginya ndakora nginya andũ angĩ a independent magĩkĩra mbica nene mũno nginya ya Uhuru, tondũ waga kwĩnyitithania na Uhuru ndũgũthurwo. Korwo biũ biũ, ndigũkĩhũthĩra kiugo kĩrĩa andũ maugaga rĩ, korwo biũ biũ marĩ na hinya rĩ, mũndũ angĩarũgamaga ũguo akauga, "Thurai ũrĩa mũkwenda, no niĩ ndĩrenda mũthure gũkũ Mũrang'a kana mũthure gũkũ Karatina kana out." No mekĩraga mbica ya Uhuru nĩkĩ? Tondũ nĩ moĩ Uhuru nĩwe mũthamaki na nĩwe ũgũtũma mathurwo na nĩwe watũmire mathurwo. No nĩ gũkinyĩte handũ andũ makagĩra mũthamaki wao gĩtĩo. Sakas. Martin Wanjana tie rwĩmbo arainire ũhoro wa Goliathi. Andũ makagĩra mũthamaki wao gĩtĩo, ũgakora mũndũ warũgama arekia kiugo tu o ũguo, mareciria atĩ nĩ Uhuru maraheria. Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, thĩinĩ wa ũndũire witũ, mũthamaki nĩ aheagwo gĩtĩo. Nĩo maretwarĩra kĩrumi nginya gwĩ ciana ciao. Na ndakwĩra wandĩke handũ, ũtwarithanie na andũ acio mũico ũrĩa mũndũ akarĩkia. Ndinakwĩra rũciũ kana oke, tondũ nĩ kĩrumi ũreyoera hĩndĩ ũraruma mũthamaki mũitĩrĩrie maguta na ti matawa. Wacoka wamũruma na wainũka wona, "Hey, ũmũthĩ ndatinda ndumĩte president, mona ũrĩa ndĩ mũru." Niĩ ndirĩ ndĩrona kũrĩ andũ matarĩ na bata, na nĩ wega kũgweta rĩu haha tondũ rĩu rĩgũte nguo rĩtihithagwo. Kũrĩ andũ matendete Raila kũrĩa Gĩthumo, no matirĩ mararũgama ũkaigua makĩruma Raila. Ona kũrĩ andũ matendete Kalonzo gũkũ Ikamba-inĩ, no ndũrĩ ũrona mũndũ akĩrũgama akaruma Kalonzo. Ona kũrĩ andũ matendete Ruto, ona kũrĩ ndaiguĩte akiugĩrĩrio nĩ andũ ĩtũraga media-inĩ na ũhoro wa mbembe na kĩ, kũrĩ matamwendete, no ndirĩ ndona mũndũ ũrũgamĩte mũkarenjini akĩruma Ruto. Nĩkĩ gĩatũma Gĩkũyũ kĩhane ta gĩa kĩga atĩ kĩo no kĩrũgame kĩrume mũthamaki wao kwanja wĩ igũrũ wa aya angĩ othe, nĩwe mũitĩrĩrie maguta na nĩwe wĩ gacũmbĩrĩ ka bũrũri witũ wa Kenya? Ngoro nĩ ĩraturwo. Nĩ ũrakinya handũ ĩ ũgakira, tondũ ona ũngĩona mũthamaki nĩ ahĩtia, handũ ha kũmũruma kaba ũkire. Hena kĩrathimo kĩnene gũkira gũkĩra kũmũruma. Ũrĩa Moi anjĩrire. Mũndũ mũitĩrĩrie maguta. Mũndũ mũitĩrĩrie maguta. Nĩ nona ũthiĩ mbere bere no tũraria ũhoro wake. Do you know nĩwe chairman wa East African Community? Niwe munene, niwe chairman wa African, Caribbean and Pacific countries. Na nĩ rũkĩronio mũtumia wa Bermuda okĩte gũkũ, ithe ti ũcio chairman? Ithe ti ũrarehire African twi the last summit ya OA, African Union, akĩrehe agenda ya African Renaissance, andũ airũ othe twambĩrĩrie gwĩka atĩa? Ũcio nĩwe mundu kuga haha atĩ nĩ mũnyinyi wake agathondekania maũndũ atĩ arehe o gĩkũũ kĩu ĩ atĩ meragwo atĩ wanakulana tutawatengeneza Wakulane, wakaangane. Ndĩramenire thĩinĩ wa mũmbere. Nĩguo marauga. Nyamũ-inĩ ciao. Tũrĩane ta magui, yani tũrĩane. Na marĩkia ũguo, makĩrĩkia ũguo na nomination ũkũmona marĩka ona maingĩra thirikari-inĩ, we will shoot them out of government to know the fools they are. Ĩkandĩkwo ũguo. Nĩ nyandĩke. Magacoka magoka magaconclude na gĩkarĩnji kakakakaka ĩgũthekerera ĩtondũ that's the time makamenya the fools we are. Na ndamĩrora ũguo ngona atĩrĩrĩ, why ona matharau rĩu angorwo nĩ our own Mwaura the senator makamwĩta na ile kamzungu ya Ruiru. Ndonete chat ĩyo. Na ile kamzungu ya Ruiru, akauga Atĩ ũcio ndarĩ na andũ. Atĩ gatirĩ na value, no rĩrĩ nĩ gekire wega ĩ tondũ nĩ konanirie MPs nĩ marauma kĩ kĩama kĩa Jubilee na nĩ kaneganĩire Uhuru, magathondekwo na makaheo schedule. We wa kũndũ gwĩtagwo ka Mathĩra, we ũrĩrumaga Uhuru na njĩra ĩno, we maitũ wa kanda ũrĩmũrumaga na njĩra ĩno, we wa Nĩ program. Ũyũ wa kĩ ũyũ witũ mũthuri tũronete ũrarĩ na njata ĩrokaga mũno ĩtagwo atĩa, Wamatangi, ĩti Wamatangi ũrĩ Kikuyu. Icũng'wa. Ĩ mũndũ kana kwanja rĩrĩa arĩ chairman wa budget kamĩtĩ-inĩ, wona atua kwaria rĩ, kuona rĩ, ona rĩrĩa gwathuragwo ministers arĩa athure rĩ, this is a typical minister of finance, ĩkona nĩ mũndũ ũngĩakũra wega mũno, na kũu nĩkuo Kĩbaki ekire atĩa na Uhuru no kuo akũrire arĩ minister wa finance. Kuona mũndũ ũrakũraga mũno agoka akerwo atĩ we wĩra waku rĩ nĩ gũthũkania, atĩ ona budget icio ciothe itiarĩ cia gũteithia andũ ona rĩu karigwo atĩrĩrĩ, andũ aitũ twerehera kĩng'ũki tũkĩonaga. Ndĩrahoya Ngai na inyuĩ mwona mwathiĩ kĩgonga-inĩ, ingĩenda hĩndĩ ciothe mwĩre Ngai twagũthathaiya, twakũhoya tũkũthathaiya Ngai, no mwĩre atĩrĩrĩ, nĩ gũkinyaga handũ andũ magathũkana. Onawe Ngai rĩ, Ngai wa Isiraeli rĩ, Ngai wa Isiraeli we waku rĩ, ithe gũtiagĩire na haro na ũkĩingata ũmwe. Rĩu ona ithuĩ rĩmwe rĩ tũhana andũ. No ta njĩra atĩrĩ, tũgĩikĩria twaga gũkorwo nake nĩ Ngai ũtũrekereirie atĩ atongoria aitũ makaharũkio roho wa gũkorwo ta rĩu ũngĩingĩra handũ ũkore ũrĩa mekũmenereria mũthamaki wa bũrũri, na ũrĩa megũthiĩ makarĩria nginya andũ, ũkaigua ciana nyinyi mũno. Rũthiomi rũu. Ciana ona itoĩ independence ya rũirũ atĩa, ciana iria gĩkũyũ kĩrĩa kĩo kiugaga tũmĩra ndigithũ. Nĩguo tũtiũĩ ona atĩa kana Anake. Atĩa no waigua ona wakora mĩtandao-inĩ ũrĩa maranuka kuruma mũtongoria wa bũrũri tondũ nĩ ũrĩa monetio nĩ arĩa me harĩa igũrũ. Twagũkorwo twĩ ta rũrĩrĩ nĩ gwĩtiganĩrio Ngai nĩ gwĩtũnenganĩrĩria tũnenganĩrĩirie kahinda-inĩ atĩ nĩ gaka. Mũrakaru nĩ ithuĩ. He hĩndĩ Ndemethi ainĩte atĩrĩrĩ, rĩngĩ andũ amwe arĩa akũrũ rĩ nĩ manegenaga gũkagĩa na gatu. He rwĩmbo rwake ainĩte na gĩthemba kĩu. Kũrĩ andũ acio aitũ rĩu tũngĩkiuga acio marũire wĩyathi na ndonire maririkanwo hĩndĩ ya Kĩbakĩ, onakorwo gũkĩrĩ arĩa makĩoire mwena ũmwe magĩthiĩ na magĩtia mbia na makĩrĩa gũkĩriganĩra arĩa angĩ na kĩ, no gũgĩkorwo he kaũndũ ta kau, no gũtirĩ kaũndũ. Kara warrant andũ marume mũthamaki. Ona tũngĩkorwo tũhana atĩa, niĩ nĩ ngwĩciria he njĩra itũ ya gwĩka maũndũ maitũ. Tondũ andũ ta aya rĩ, ũgithĩ na andũ matiagĩkaga magongona makamageka. Ĩ gwatuĩka andũ aya hĩndĩ ya wĩyathi na Kaguthi nĩ ũkũmenya na Waimĩri wa Kĩgoci akĩrĩ gatagatĩ kau rĩ, maugaga atĩrĩrĩ, cagũrai o mbarĩ ya Nyakerũ, tiganai na mbarĩ ya Nyakairũ, nĩ ũrimũ mena. Nĩ ũrimũ menaguo. Mbara ya rũĩ rũirũ. Ĩni, cagũrai o mbarĩ ya Nyakerũ, tiganai na mbarĩ ya Nyakairũ, na makĩũraga 7 nĩ ũrimũ menaguo. Na makĩruta rithathi, magĩtũmĩra rithathi 3,000 icio na matiũragire njamba ona ĩmwe ya rũrĩrĩ, no 7 nĩ makuire nĩ ũndũ wa tondũ tũtirĩ na kĩrĩa nĩ yũĩkaine na nĩ thĩinĩ wa military gũthomithia meragwo mũrũmĩrĩre kĩ tiga mbere ya kĩ mbere ya rũĩ rũirũ, tondũ it was very embarrassing. 303 nĩ ĩrĩa ĩkoragwo gũkũ rĩu magĩikia kĩ 3,000 rounds na matiũraga kĩ no matiũragwo kĩ. Atĩ cagũrai cagũrai o mbarĩ ya Nyakerũ, mũtigane na mbarĩ ya Nyakairũ, nĩ ũrimũ menaguo. Koguo nĩ kuga ona ngati icio na icio nĩ andũ airũ, nĩ ũrimũ menaguo. Hingo ciothe na tũkĩrũa tũraragia na mũthuri ũngĩ twĩtaga Sonko wa Naivasha, nĩ mũrata wakwa, ona nĩ njũĩ mĩtambo-inĩ rĩu, wa Mũcemi. Tũkauga gũtirĩ hĩndĩ bũrũri-inĩ ũyũ ũrĩ waga ngati na thũkũmũ na tũkonia. Andũ marigagwo tũkonia nĩkĩ, ndiũĩ kana meciria tũrĩa makoragwo tũigĩtwo maĩ matikahĩtũke. Tũkonia ti tũu, tũkonia nĩ tũrĩa tũkaga mũndũ agoka ekĩrĩtwo ngonia biũ agatigio tũritho tu haha, he handũ ha kuonera haha aharũkĩtio ngonia, agoka akarehwo hĩndĩ ĩyo a Maiko na Kaguthi maigĩtwo harĩa, agoka akoria atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ wa Mau Mau, ndakwaria ageka ũũ, ũgathiĩ ũkoragwo. Ndanagweta ndũramenya kana nũ, kana nĩ mũrũ wa nyũkwa, ndũĩ nũ, kana nũ aharũkĩtio ngonia, no atigĩirio handũ ha kuona, akauga atĩrĩrĩ, ũyũ Kaguthi nĩ wa Mau Mau, ageka ũũ, akahonokia muoyo waku angĩkorwo nĩ aringwo nĩ tha, angĩkũiguĩra tu tha, eke tu ũguo, rĩu ndararia akanyitwo agatwarwo. Nĩ watũteithia mũno. Tũu nĩtuo tũkonia, ona rĩu twĩ natuo, nĩtuo tumaga tũgathiĩ tũkerwo atĩrĩrĩ, aya rĩ tũkũmagayania ũũ, aya rĩ nĩ waigua commissioner akiuga mathiaga kũbangwo, we ũthiĩ warie ũhoro wa madoadoa, we anga ũthiĩ warie ũhoro wa kĩ, we wathiĩ na reke ngwĩre mũico kabitha rĩ nĩo macokaga makarĩa thĩna. Tũkonia tũu tũthiaga tũkarĩa thĩna. Na yoka koguo tũkonia tũu twakinyaga thutha wa andũ gũkorwo mahũrĩtwo nĩ ũndũ wa screening makarega kuga muma mumũkwo. Muma mumũkwo. Rĩu yarema rĩ magakĩrehwo kĩ aya angĩ na ĩgakinya hau ũguo. No ũririkane kĩũria kĩrĩa ũririe atĩ nĩ gũkorwo atĩ Ngai nĩ akinyĩte handũ akauga mũkui rĩ ndaiguaga kĩ kĩgamba hanini. Tũke tũcokie kĩũria kĩu, tũke tũcokie kĩũria kĩu tondũ nĩ ũgwetire harĩa ha mũthamaki nĩ Kohelethu 10 kamũhari ka 20 kauga ndũkanarume mũthamaki ona ndũkanamũrume na ngoro, ona ndũkanarume gĩtonga ona wĩ kanyũmba gaku ga toro, amu nyoni yahota gũkua mĩario yaku ĩthiĩ ĩkamere ũrĩa ũroiga. Nĩkĩ gwathiĩ hau atĩ Kohelethu Kohelethu 10 kamũhari ka 20 ndũkanarume mũthamaki ona ndũkanamũrume na ngoro, ona ndũkanarume gĩtonga ona wĩ kanyũmba gaku ga toro, amu nyoni yahota gũkua mĩario yaku ĩthiĩ ĩkamere ũrĩa ũroiga. Kaĩ George athomete Bible mũno atĩ nĩ tabarĩra ya kĩmwe gatũikĩrie. Okay, remember, nĩ ngatho. Ngatho nyingĩ mũno. Tũkĩingĩra harĩa hetagwo ha gũtiriha, ona tũtinahutia mbũgũ cioka ciumĩte ciumĩte Kuma Kenya nĩ auma. Kuma Kenya nĩ ũguo nĩ auma. Ndona andũ aingĩ mũno maranja wũicokera ibuku rĩu rĩngĩ nĩ Koherethu 10 kamũhari ka 20. Koherethu nĩ 10 kamũhari ka 20. Koherethu na gĩthũngũ ĩtagwo Ecclesiastes. Ecclesiastes, Ecclesiastes, yes, Corinthians, Ecclesiastes 10 verses 20 nĩyo Koherethu 10 kamũhari ka 20, atĩ ndũkanarume mũthamaki, ona ndũkanamũrume na ngoro, ona ndũkanamũrume, ona ndũkanarume gĩtonga, ona wĩ kanyũmba gaku ga toro, amu nyoni yahota gũkua mĩario yaku ĩthiĩ ĩkamere ũrĩa ũroiga. Hau kwanja wauga na ndũkarume gĩtonga rĩ, hĩndĩ ĩrĩa kwainagwo mũgoiyo rĩ, kũragia atĩrĩrĩ, ndaruma itonga nĩkĩ kĩangĩa ndĩ ndarĩ. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa ngemi 5 cia mwana wa kahĩĩ rĩ, tugaga ũhoro wa ũthamaki, tukauga ũhoro wa ũtonga, tukauga ũhoro wa ũgo, ũrathi, na tukaria ũhoro wa ũcamba. Wa ũcamba. Nĩ ha wona hau mwana arongoragĩrio ngurutũki? Nĩ hau waigua mwana arongoragĩrio thĩna? Nĩ hau mwana arongoragĩrio kwaga ũgima mwega wa mwĩrĩ? Nĩ hau waigua mwana arongoragĩrio mũhoi? Njara rũhĩ. Njara rũhĩ. Ta rũrĩrĩ rĩu rũtugĩkĩte atĩ rũratire rũkiuma mũndũ thutha ũguo atĩ oi tũrakũhoya, oi tũteithie tu, ona tũthurĩre onakorwo nĩ vice president. Yani tũtuĩkĩte ahoi. Rũrĩrĩ rũthure rũrĩa rwĩragwo atĩ rũrũ nĩ rũrĩrĩ rũthure, ona andũ magatũringithania na Isiraeli. Ũngĩrĩa mũndũ augaga mũgĩkũyũ ta Mũisiraeli. No, no, nĩguo moĩ actually. Na ona Isiraeli nĩ moĩ mũgĩkũyũ nĩ ta Mũisiraeli. We kwanja tondũ nĩ ũthiĩte Isiraeli nĩ ma. Makoragwo moete tribes igana, makoragwo moete mũgĩkũyũ. Macoka magathiĩ Nigeria, he tribe makoragwo moete. Macoka makauma hau magoka o thĩinĩ wa East Africa. Magakĩra haha Tanzania. Makoya Mũcaga. Mũcaga. Angĩkorwo rũrĩrĩ rũu biũ nginya Isiraeli marauga nĩ andũ aya nĩ aitũ na twatuĩka hoi na twatuĩka maihũri ya ndua na nĩ ithuĩ ndua rĩ. Ithuĩ twagĩrĩirwo gũka kũihũrĩrĩrio. No rĩu nĩtũkinyĩte mũthamaki akauga rekei twambe tũikare haha ĩ, tondũ thamaki ndũheanagwo nĩ kũhithio hithagio. Twambe tũhithio thamaki ũyũ haha kwa ihinda ĩ, na mwene Nyaga nĩ agatũhe. Wacoka mũndũ athiĩ auma mwena wa mũthamaki matinda makiuma mũndũ thutha mamũhoyaga, oi ko tangĩona akorwo nĩ hurumbarũ ĩmwe. Yani twathiĩ kũhoya indo na itangĩtũteithia, ciana no tũrathomithia. Ni ũhoro ũcio ũkĩrĩ ũhoro ũiguaga matũ makagamba ki, yani ũkaigua ũhoro ũcio nĩ ta ũragũcina matũ, tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũgĩkũyũ mwana wa kahĩĩ arĩ arongoreirio ngurutũki, gũtirĩ hĩndĩ arĩ arongoreirio thĩna, gũtirĩ hĩndĩ arongoreirio mũrimũ, gũtirĩ hĩndĩ arongoragĩrio ing'ũki, ona kĩrumi, ona thahu. Maũndũ macio mothe gũtirĩ mwana arongoragĩrio kana mũgĩkũyũ arongoreirie maũndũ macio. Na nĩkĩo twathiaga mũgumo-inĩ tũkahoya twehererio kĩrumi, tũkahoya twehererio kĩng'ũki bũrũri-inĩ ta gĩkĩ tũratũrana nakĩo kĩa COVID, tũkahoya twehererio ng'aragu ta rĩu kwĩna riũa rĩingĩ mũno. No ũgakora ũngĩ arahoya thĩna, ũgaturia maru ũguo ũhoyage thĩna, atĩ ũturĩtie he maũndũ, mũndũ ũgwĩtwo Maiko rĩngĩ ũkinyaga Maiki ũkona haha biũ rũrĩrĩ kũrĩ andũ maregenyũka. Na nĩ ndĩracokeria ngatho athuri a kĩama, athuri a kĩama kĩama na athuri arĩa agima, na ndĩraria ũhoro wa athuri othe, athuri arĩa agima a kĩama kĩama na arĩa angĩ. Ũgakora mũndũ biũ nĩ aroria, oi ici ciana citũ nĩ ciramenya nĩ atĩa cireka. Nĩ ũĩ nĩ ta kuoya kahiũ wetinagia ũguo, ũgekera ũgekera ũguo ta mboga. Tondũ no hĩndĩ ĩrĩa waiguaga gũkĩinwo na Ndemethio akĩina, na he mũndũ ũkũnjũrĩtie kana ndakinyĩrio ngeithi nĩ Ndemethio, hĩndĩ ĩrĩa augaga Kabira wa Kenya Naivasha agĩthiĩ akĩgoci. Icio ngeithi nĩ ngwĩra Kabira anginyĩrie tondũ ndarĩ arakinyia, no nĩ agũkĩrehe acioke ciĩna kanyamũ. No ndĩrenda kuga Demethi akiuga mũthuri aikarĩire njũng'wa onaga haraya gũkĩra kĩhĩ kĩ mũtĩ igũrũ kĩiya maembe, tondũ kĩrona maembe maya kĩraiya. No mũthuri ũyũ arona mũtĩ ũcio, akona ũngĩ ũkũhandwo rũciũ. Ithuĩ ona gũtirĩ athuri marahanda mĩtĩ nginya ya matunda mena mĩaka 90. Arahanda nĩguo akarĩa, arahanda tondũ arona rũciũ. Ũngĩgakora mũthuri mũkũrũ akĩhanda mũtĩ, ũngĩgakora mũthuri mũkũrũ akĩiga mũthithũ, mũthuri ũcio ena hakiri nyingĩ mũno, tondũ ndarona ũmũthĩ, ndarona rũciũ, arona oke. Tondũ arahanda mũtĩ ũcio akauna ngũ kana agatũra mbaũ, nĩ aramenya ciana ciake nĩ ihinda rĩgoka nĩ cigatũra mbaũ. Rĩu ciana ici citũ rĩ, nĩ ũronire mũtitũ ũkĩnengeranwo ihinda rĩigana ũna, bũrũri ũkaga nginya mbura. Tondũ mũtĩ wĩna mĩaka 50, 80, ũgoka mũndũ agatinia tu hua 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 hua, mũtitũ othe ĩgĩthira. Rĩu ndonete haha kĩnarĩ yatigĩtio ĩrĩa ĩ bara-inĩ. Nĩguo na mũthamaki akĩgera hau akauga, "Eh, msitu yao wameangalia." No watonya makinya 5 hau thĩinĩ nĩ werũ Enjetwo werũ werũ. gĩthũngũ. Enjetwo nĩ wenjwo gĩthũngũ. Koguo andũ angĩ matirarora rũciũ rwitũ, na nĩkĩo marenina rĩu makariganĩrwo, makauma thutha thũ ĩkũmatwara o werũ. Werũ wĩngi. Ĩmatware kũndũ kwĩ mĩigua, tondũ thũ yaku ndĩngĩgũtwara kũndũ kwega. Ona nĩ mũgũteng'era kwĩ, "Ai, ndũgere haha, ũgere hau, we agere haha." Na ndakwĩra he maũndũ marĩrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo commissioner haha, atĩ ona andũ aya maregenyũkĩte, tondũ ndaigua nĩ kũregenyũka, magatiga mũthamaki wao, no toguo wa Janet arainĩte hĩndĩ ĩngĩ, magatiga mũthamaki wao magathiĩ gũkũngũĩra thũ. Tũgĩthiĩ ihinda rĩho othe magakorwo mekĩrĩte, njiguaga kũhũra rũthĩ ya njeki, magakorwo makirĩte ũguo, makauga no kaĩ athuri matwĩraga tũkaga kũigua, kumbe mũndũ ũyũ no ũrĩa. Tondũ rĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mike, ngobia ĩno ingĩruta ũguo rĩ, ndĩmĩige ũguo rĩ, ndatiga gũtuĩka nĩ niĩ. Nowe. Ndamĩcokia ũguo ithe to niĩ. Gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩgarũra ngobia. Atĩrĩrĩ, niĩ njugaga hatirĩ mũndũ. Niĩ ndakenirio nĩ Moi tondũ ndatĩraga kanitha. No kuma Naivasha gũthiĩ Naikuru twathiaga mathaa 4. Bara itiarĩ na thĩna, itiatindĩragio nacio. Kuma Maĩ Mahiũ gũthiĩ Naivasha twathiaga mathaa 6. Ona rĩu no ũrona andũ marathiĩ kanitha, Mwathani agocwo, Mwathani agocwo. No reke ngwĩre, rĩrĩa andũ marĩmenya, na Bible no yugaga to arĩa manjĩtaga Ngai, Ngai, Ngai makaingĩra ũthamaki-inĩ. Tena Mũgĩkũyũ nĩ augĩte gũthekio Ti kwendwo. Ti kwendwo. Na igego narĩo rĩthekagia kĩ? Nĩrĩo rĩu ũraigua nginya ta hau ũkũiguaga commissioner auga atĩ BBI ĩrokĩte ĩkuĩte indo citũ cia Mũgĩkũyũ ĩtũrehere. Marathi magathekererwo, makahũra makobi na makaugĩrĩria, "Hey!" Tondũ marathi makerwo atĩrĩ, reke tulisimamisha tukusimamisha. Handũ ha kũrĩra rĩ, handũ ha marĩre rĩ, kana mamugĩrĩrie, makauga, "Eh, ndio tulisimamisha." Na nĩ ta kwĩrwo atĩrĩrĩ, tuliwanyaganya pesa, hatukuwanyaganya Wakikuyu. Nĩ ũndũ ũrĩa nĩ kũragwo ĩ nĩ Ngai ũtũneanĩrĩirie twĩ ta rũrĩrĩ, nĩ ha nĩ ha tondũ Ĩĩ, kũrĩ andũ aroge, tondũ ona ũngĩthoma Galatia 5 na hau ũguo, nĩ Timotheo kana nũ woragia andũ a Galatia, nũ wamũrogire mũkĩambĩrĩria na roho mũkĩrĩkia na mwĩrĩ? Nũ ũyũ wamũrogire mũkĩambĩrĩria na roho Kũrĩa kwega, mũgĩthiĩ. Mũkĩrĩkia na mwĩrĩ? Nĩkĩ gĩatũmĩte ori ũguo? Nĩ tondũ nĩ kwarĩ arogi. Ona rĩu gũkĩrĩ na arogi, tondũ ndangĩoririe nũ wamũrogire gũtarĩ na arogi. Twathiĩ kũrĩa Sagana rĩ, Uhuru nĩ akinyire handũ akĩetha gũtwĩra explanation yake nĩ atĩ ciana iria ngũkwĩraga the 25 ta, ta kĩndũ a 45 nĩ tondũ matiũĩ nĩkĩ kĩna hau thutha kĩrarĩ kĩrĩa kĩratũmĩte tũkorwo tũhana ĩndĩ matirona thĩna ũcio. Ũgathiĩ interview Michael Njenga no ũkĩrwo, "But your name is ndĩrarikana clerk Gakuo, mũrata wakwa." Akĩũrio atĩrĩ, rĩu tondũ Gakuo nĩwe ũrarĩ town clerk mwega mũno gũkũ rĩ, ĩracenjetie nginya gatũhe kĩ the Langen oxygen ya mĩtĩ akahanda kĩ kĩ gũkũ rĩ, wamũthengia nĩkĩ? Kwani nĩ Gĩkũyũ tu? Yes. No ririkana maũndũ ta macio ũguo. Atĩrĩrĩ, is it possible kĩũria kĩu gĩa kura ũroria? Ũngĩrora 1992 gĩthurano rĩ, twarũire na gũgĩkinya handũ arĩa twathurire, no ikara twathurire amwe metagwo prophetess. Ũkarora ũyũ ũyũ rĩu nĩ andũ mathurire ĩ atĩ hatirĩ kĩndũ ũngiuga gĩkĩ nĩkĩo auga kĩa bata. Na nderagwo atĩ mĩeri 2 thutha wa kũmũthura kwanyu nĩ mwanjĩtie kwĩyũria wũ ĩtweka atĩa. One. Mathurĩtwo kĩna ngobu maturagia aturagia andũ bunge. One rĩu rĩ bũrũri ta bũrũri ũyũ wanona ũhoro. Is it possible atĩ kĩng'o Ngai hau nĩ ndarĩ mũkenu agatũthengera hanini? Is it possible atĩrĩrĩ, na nĩ ndĩna guoya mũno, ndĩretigĩra mũno tondũ twaria gĩkuũ kĩritũ gĩtarakinyĩra 25 45 lot andũ acio ũguo tũtira communicate, no nĩ tũramarĩria, nĩ tũramarĩria, no tũtirĩ tũramera atĩrĩrĩ conscience ĩrĩa kiugo kĩu nĩ mekũmenya conscience kuga atĩa ya rũrĩrĩ rĩ nĩ mũhunjia na mũthuri. Na twauga atĩrĩrĩ, director rĩ akwĩre mũthuri to mbuĩ, mũthuri ũrĩa ũngĩthikĩrĩrio ona mũhunjia rĩ, ti othe ũngiuga atĩ nĩkĩ tondũ nĩ kweri nĩ kwagwetetwo ũguo. Ũcoke ũmwere kaũndũ kamwe tu, ta njĩra atĩrĩrĩ, tũrĩ twakinya haha tũkĩ-analyze 1976 nĩ kwarĩ andũ metagwo Change the Constitution Group, monete atĩ mũthuri ũyũ gwĩtwo Moi nĩ mũhũthũ mũno, aronekana tarĩ innocent, no makamũmenya mũno mũthuri ũmwe augĩte atĩrĩrĩ, aya aya moĩ kũrĩithia na kũiya nĩo mũranengera monene macio. Rĩu rĩ, tarora rĩrĩ, bwana Njenga, ndĩrona nĩ message yokaga no nginyagia wĩke atĩ atĩrĩrĩ atĩ 1974, 26 years later, 202 period ya president witũ Moi ĩgĩthira, Mũgĩkũyũ nĩ athiaga na nĩ arĩ na ndutu kawa nĩ karĩ gathiru, macani nĩ marĩ mathiru, nĩ tũrĩ na airĩtu aitũ marathiĩ Mũrang'a na Kiambu kanitha matarĩ na iratũ. Nĩ possible atĩ haha nĩho tũrĩ rĩu? Kana Ngai akauga kĩmane mĩaka 5 ĩ mathome hanini? Magĩkanjokerera. Tũgĩcoka 2027 rĩ. Athuri kai ndĩreciria atĩrĩrĩ, tũcoke haha o Friday. Friday. O haha Voi. No tũke, ndiũĩ kana nĩ ũkoneka. Nini ngoneka. O haha Voi ũyũ. Reke Tondũ rĩu rĩ wĩra ũrĩa tũraruta rĩ wĩna bata gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe tũngĩtigana namo. Uga kwa heri, mere kwa heri. Niĩ athikĩrĩria aitũ no kũmwĩra ngũmwĩra wĩ matũ nĩ aigua, tondũ kwĩragwo njigua ĩ matũ ndindĩkwo ĩ magũrũ. Ndũkaigue na ũkire na ũhoro ũcio. Rekei twĩre anake aitũ, rekei tũmaririkanie kũrĩa tumĩte, kũrĩa tũrĩ na kũrĩa tũrorete. Na kiugo kĩrĩa kĩnene mũno ũmũthĩ ndĩrenda andũ makururĩre nĩ atĩ mũthamaki ndũkanamũrume ona na ngoro, tiga na kanua ũguo andũ mararũgama, ona na ngoro ndũkamũrume. He mũthuri wa njĩra njamba wa makutano anjĩra tabarĩra ĩyo itũ nĩ njega, korwo nĩguo anyandĩkĩra, korwo anake aitũ no maigue. Asanti, asanti. Ũkiuga kwa heri hawa. One, ndagũtũma thĩinĩ wa management ya Royal Media mwethe kipindi gĩgũkorwo gĩgĩtukania gĩthũngũ na gĩthweri na gĩkũyũ, nĩgetha njamba andũ arĩa tũrenda maigue ũhoro ũcio meke atĩa? Ũmakinyĩre. Makinyĩrwo. Asante, asante, ngatho nyingĩ mũno. Tũtikuongerera kana tũrutarute. Agalatia 3 kuma kamweri ka mbere kauga atĩrĩrĩ, inyuĩ Agalatia aya akĩgu, nũ ũmũrogete? Nĩ ndamũtarĩirie wega ũrĩa Jesu Kristo ambirwo mũtharaba-inĩ. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda kũmũũria nĩ atĩrĩrĩ, mwagĩire na roho wa Ngai nĩ tondũ wa gwĩka ũrĩa watho ugĩte, kana nĩ tondũ wa kũigua ũhoro ũrĩa mwega na kũwĩtĩkia? Atĩ atĩrĩrĩ, inyuĩ Agalatia aya akĩgu, nũ ũmũrogete? Tũkinyie hau, mũtindie thayũ, mũngĩrore magũkumia, nake Jehova Ngai amũrathime. Nake Njambi e mwena ũrĩa ũngĩ wa studio A ndarĩ atiga gũkorwo akĩhũra smile nĩ nyarari itũ ya mohoro. Karibu sana Njambi. Thengio mũno Njenga. Nĩ inyuĩ mwĩkuo cia cia Kĩania Mũkame. Hatikĩrĩ ũndũ ngegei na mũthenya mwega, na niĩ menyithie mwĩroreri witũ marĩa marahanĩka thĩinĩ wa matũũra maitũ. Maya nĩ mohoro maitũ ma Inoro thaa 5, mohoro marĩa mathiaga matũũra-inĩ maitũ magũkinyĩra nginya harĩa ũrĩ nĩgetha ũmenye marĩa marathiĩ na mbere. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Na rĩu tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mũnini wa President William Ruto na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza marehũrĩra ndebe icigo-inĩ cia ũmbunge cia Gatũndũ ya mũhuro na ya rũgongo ũmũthĩ, makwambĩrĩria magĩtanywo kwambĩrĩria taũni-inĩ ya Mũtomo kũrĩa nĩ mũciĩ wa President Uhuru Kenyatta na nĩkuo aikagĩria kura, mathiũrũrũke icigo-inĩ 5 cia Gatũndũ ya mũhuro mbere ya gũthiĩ icigo-inĩ ingĩ 6 cia Gatũndũ ya rũgongo. Rĩu tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Harun Njoroge wa Maina, ũrĩa ũrĩ Mũtomo kwa ihinda rĩrĩ. Harun Njoroge, ngwĩhoka nĩ ũranyamũkĩra wega kuma kũrĩa mwena wa Mũtomo. Nĩngwenda ũtarĩrie wega mwĩroreri kĩrĩa kĩratanywo kũhanĩka kũu mwena wa Gatũndũ. Thengio mũno Njambi. Toguo watarĩria nĩ atĩ gũkũ tũrĩ nĩ taũni-inĩ ya Mũtomo, gũkũ nĩ taũni ya President Uhuru Kenyatta, na mwena ũyũ wakwa wa ũmotho nĩkuo cukuru wa mũthingi kũrĩa President aikagĩria kura, na ĩno nĩyo taũni yake na mũciĩ kwao nĩ haha mbere. Na munini wa President na ngwatanĩro kĩama gĩake kĩa UDA hamwe na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ũmũthĩ marĩ gũkũ maranjĩrĩria gũkũ Mũtomo nĩgetha mehũrĩre ndebe hamwe na kuha aikia a kura a gũkũ. Gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro, na megũkorwo makĩrũgama kana magĩthiĩ mauma haha Mũtomo megũthiĩ marũgame kũndũ kũngĩ maita 5 hamwe nakuo Gatũndũ taũni, na gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro. Thutha ũcio Gatũndũ ya rũgongo nĩ megũthiĩ kuo ningĩ na marũgame kuo na marĩrie andũ icigo-inĩ ingĩ 3. Ũguo gũkũ Gatũndũ ĩ yothe rĩu Gatũndũ ya mũhuro na ya rũgongo megũkorwo na kũndũ megũkorwo makĩarĩria mũingĩ taũni-inĩ kana icigo-inĩ 8. Ũguo nĩguo mũbango hana wa ũmũthĩ. Na gũkũmenyithia nĩ atĩ gũkũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ĩno ya mũhuro nĩkuo kũrĩ na aikia a kura arĩa aingĩ, na nyambe gũcokia hau atĩ mauma gũkũ Mũtomo megũthiĩ kũrĩa kĩa Mwangi, macoke mathiĩ Kĩganjo, gũkũ nĩ Gatũndũ ya mũhuro, macoke mathiĩ Mũnyũ-inĩ, mathiĩ Gatũndũ taũni, na thutha ũcio mathiĩ Gatũndũ ya rũgongo, kũu megũthiĩ Gathaitĩ, macoke mathiĩ Gakoe, na macoke mathiĩ Kamwangi. Ũguo nĩguo kũhana Njambi. Na megũkorwo kana ithabu-inĩ rĩao rĩa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza na mũnini wa President nĩ gũikia gĩkabũ-inĩ kĩa ngwatanĩro ĩno kura makĩria kana kura iria ciandĩkithĩtio gũkũ icigo-inĩ ici 2 cia ũmbunge kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu, na gũkũ Gatũndũ ĩno ya mũhuro kũrĩa egũkorwo agĩthiũrũrũka icigo icio ndakwĩra 5, egũkorwo akĩmatha gũikia gĩkabũ-inĩ gĩake kura makĩria ya ngiri 76, 76,000, na kũrĩa Gatũndũ ya rũgongo nakuo egũkorwo amũrĩkĩte kura makĩria ya ngiri 67. Ũguo nĩguo kũrĩ, ũguo nĩguo mũbango ũrĩa wĩkuo, na andũ nĩ meyumĩrĩtie na no mathiĩte na mbere kwĩyumĩria. Mwena ũyũ wakwa nĩ ũrĩa riũa rĩkĩhana gũkũ nĩ ũndũ wa ũtheri wa riũa Njambi. Mwena ũyũ haha mbere yakwa nĩkuo andũ marĩ, nĩho mararĩrio nĩ ngari cia andũ arĩa maranyotera iturwa itiganĩte gũkũ, gĩturwa kĩa gavana, kĩa maitũ wa kaunti kana mũmbunge wa kaunti, gĩturwa gĩa senator, arĩa othe maranyotera tigiti ũcio na Ngwatanĩro ĩno ya Kenya Kwanza nĩo me gũkũ rĩo marathiĩ na mbere na kwarĩria mũingĩ makĩuhaga. Ririkana onao no marenda gũgĩthurwo. Rĩu nĩ hĩndĩ mĩhang'o ĩrathiĩ na mbere ya andũ gwĩkinyia kwĩyumĩria na njĩra nene nigetha munini wa president agĩkinya gũkũ makorwo makĩmwamũkĩra. Tũrerwo ahota gũka hihi na ndege kana hihi oke kũhetũkĩra barabara, na ahetũkĩra barabara egũkĩra mwena wa Kenyatta Road, kuma harĩa Kenyatta Road aingĩre ũguo nigetha oke anjĩrĩrie thabarĩ yake gũkũ. Na nĩ kũrakĩhokwo atĩ nĩ megũgĩkorwo magĩũka na atongoria angĩ a Kenya Kwanza, hamwe nao Musalia Mudavadi wa ANC, Moses Wetangula wa Ford Kenya, maũndũ ta macio, nĩgetha makorwo na atongoria angĩ ta acio. Na rĩu arĩa maranyotera gĩturwa kana iturwa itiganĩte gũkũ kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu, ririkana gĩturwa-inĩ gĩkĩ kĩa gavana thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno ya Kenya Kwanza na UDA kwĩna mũndũ ta Wainaina ũrĩa wĩtagwo wa Jango MP wa Thika aranyotera gĩturwa kĩa gavana, kwĩna wa Matangi nake aranyotera o gĩturwa kĩa gavana na nĩ erĩga kũingĩra UDA, na nĩ kũrĩ na kĩama kĩa Moses Kuria mũmbunge wa gũkũ Gatũndũ ĩno ya mũhuro kĩa CCK, nao nĩ matanyĩtwo gũkorwo magĩkinyio gũkũ hamwe na atongoria angĩ. Ona gavana wa tene wa kaunti ya Kiambu William Kabogo onake nĩ atanyĩtwo gũkorwo agĩkinyia gũkũ. Ũguo nĩ mũcemanio ũratanywo gũkorwo ũrĩ mũnene na makĩria ũkĩrehwo gũkũ nyũmba kana tuge thome wa President Uhuru Kenyatta nĩ mũnini wake William Ruto, ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ kĩũteti matarona na rũheni. Ũguo nĩ ũndũ tũgweterera tũkorwo tũkĩigua ũrĩa kũrathiĩ, no kwa ihinda rĩrĩ gũkũmenyithia Njambi nĩ atĩ kwĩna thayũ. Thayũ nĩ ũthiĩte na mbere gũthingatithio, andũ no kwĩrekereria marerekereria na mũndũ o ũrĩa anyitaga mbaru ũnyitaga ũmbaru, no othe rĩu nĩ arĩa makĩnyitaga mbaru ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩo me gũkũ, na nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩigua ndũmĩrĩri ĩrĩa mekũheana. Nĩ kuma na riboti ciuma cia gũkunyanganwo hau kabere, no tũtigire ũndũ tuonete mũhĩtanu gũkũ. Ona ngari cia thigari tuonete o ikĩhetũka ũguo igĩthio mĩhang'o yao ya mũtugo ya o mũthenya. Ũguo gũtirĩ ũndũ mũnene tũkoretwo tũkĩona gũkũ, na noguo tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria, noguo atongoria marathiĩ na mbere na magĩkinyagia, na noguo mũingĩ naguo ũrathiĩ ũkĩongererekaga gũkũ Njambi. Ũguo nĩguo kũhana gũkinyĩria ihinda rĩrĩ twĩ gũkũ taũni-inĩ ya Mũtomo, Njambi. Thengiũ mũno Haron Njoroge wa Maina. Haron nĩ egũthiĩ na mbere na gũthondeka riboti ĩyo. Wona ciehanda rĩngĩ thaa 7 nĩ tũkũmĩamũkĩra na njĩra ndaya nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmenya marĩa marahanĩka kũu mwena wa Gatũndũ. Rĩu twambe tũthiĩ na mbere atĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kĩgumo Jamle Kamau na ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa gavana wa kerĩ wa Murang'a ũmũthĩ nĩguo aranĩrĩra ararũgama na kĩama kĩrĩkũ. Riboti ĩyo ya Jamlek nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra wona ciehanda wega thaa 7 thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho. Kwa ihinda rĩrĩ hau nĩho tũgũtũrihĩra mohoro maitũ ma Inoro thaa 5. Tũcemanie thaa 7 methĩ-inĩ itũ ya mohoro ma Inoro mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ.